Na niĩ nĩ ndatũraga ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, ona ũngĩkenda kũmbana rĩ, ndũkombane itũra rĩrĩ andũ manjũĩ. Yani thiĩ haraihu ĩ, at least ũrĩa andũ monaga ũnyendete rĩ, tondũ nĩ athuri arĩa monagia andũ nĩ makwendete. Ona mwĩ taũni ĩyo gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ wendetwo. Tamba ũtige atĩ nĩ wamwĩrĩte? Ĩ, ũngĩkenda kũmbana, ndũkanombane haha taũni ĩno andũ makũĩ. Thiĩ haraihu ĩ, at least ũheithie gĩtĩo. Mũthuri ĩte agĩũke na ngari ihenya akore mũhiki. Kumbe mũhiki auma kuonana na mũndũrũme ũngĩ. Rĩu mũthuri nĩ amenyete. Marehanire kwarĩ kiumia, nĩ ndirikanaga kwarĩ kiumia. Niĩ mũirĩtu ũcio ahũrirwo haro nĩ mũthuri ũcio wakwa, akĩhũrwo haro akĩrigwo. Koguo ona onake no arachitwo. Nĩ arachitwo. Aragũchiti nake agachitwo. Nake agachitwo. Mũthuri wakwa ndũngĩmũria kĩũndũ atarenda nĩ egũkũhũra. Niĩ haro iria mũthuri ũcio anahũra tondũ ndendaga kũrio kĩũria. Nĩwona nginya arahũra mũndũ akamuonjia. Rĩu niĩ nĩ ndamenyerete tũharo tũu mwaria agakũhũra kũgũthania ũguo ũkona nginya ũgacoka ũkamũria rĩu nĩkĩ wangũthĩra ũkona ti ta amenya. Rĩu ona ngĩmũria ũhoro ũyũ wa mũhiki ũyũ nĩ ndĩmũrie kaho kahora itarĩ na ngũĩ. Niĩ ndarutirwo t-shirt ĩrĩa ndekĩrĩte ya mũtumia ũyũ, ndaumire na mbura kũu nyũmba ĩyo. Na niĩ nĩ thiĩte kuo rĩa mbere ngĩthiĩ na ngĩrara, na ngĩrara kwa ageni gwakwa, no ndĩrara rumu, ndĩrarara rumu ya ageni. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu sufuri saba tisa nane tatu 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 sufuri sufuri sufuri. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Thank you mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, ndakũgeithia mũno makĩria mahinda-inĩ maya. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũcagũra gũtwĩrorera wĩ Kenya na nja wa Kenya, gwata Afrika na thĩ yothe handũ yarũma. Tũcokagia ngatho nĩ kũmenya atĩ nĩ ũtũrũmagĩrĩra. Nĩ tũkenaga mũno makĩria, na no wega ũgĩtũrũmĩrĩra ũga click hau handĩkĩtwo subscribe, tũingĩre 300,000, tondũ tũrorete gũkinya tũkinyithie nĩgetha twambĩrĩrie thabarĩ ĩngĩ hamwe nawe. Mũthenya ũmũthĩ twĩ na Mĩrĩ wa Ngarĩ Mwangi kuma kũrĩa kaũntĩ ya Naikuru, no nĩ mũikari wa Nyairobi. Ndoiga Nyairobi tondũ ona Thĩka ĩtagwo Nairobi. Ona mũndũ wĩ Juja augaga arĩ o Nairobi. Rĩu koguo mũndũ wĩ Naikuru we mũndũ wĩ Thĩka e Nairobi. Tũkorwo tũgĩteretanga maũndũ ma kĩmũciĩ, na nĩngwenda kũheana disclaimer. Angĩkorwo nĩwe ũkũheana maũndũ maku haha na no wende kwĩyumĩria warie haha, no thimũ gũtũhũrĩra ya zero seven nine eight zero zero eight zero zero eight. No na watũhũrĩra tũgũgwĩtĩkĩria ũke onawe warie nĩgetha tũigue mwena waku, na nĩ tũgũkena ũngĩhota gwĩka ũguo. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center, ngũthi cia wĩkĩri wa terrazzo Kenya, ũndũ ũmwe na tairo. Express Terrazzo and Tile Center me harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, handũ ĩtagwo Karuguru, mita 200 kuma RFH Hospital. Nĩ handũ hega mũno makĩria, and especially kũrĩ mũndũ wothe ũngĩgĩciria atĩ mwaka ũcio wake nĩ arenda ũgemio na ũthondekwo kĩndũ kĩna quality, ekĩrĩrwo terazo ĩna quality nĩ mabundi mohĩgĩrĩire, ekĩrĩrwo tairũ nĩ mabundi mohĩgĩrĩire na tairũ ciĩna quality njega. Ciothe iroima kuu kwa Express Terrazzo and Tile Center. Cioro ciothe iria ũrenda gwĩkĩra mũciĩ ũcio ũraka, kambuni ĩyo ũraka, kĩganda kĩu ũraka, ũkũgĩra kuu kwa Express Terrazzo and Tile Center. Showers ciothe ũndũ ũmwe na taps na indo nyingĩ ingĩ nyingĩ mũno makĩria iria ikĩrĩ kũu. Ndeci nĩ wega ũcere nĩgetha wone tiles cia Mikaso, Typhoid na ingĩ nyingĩ mũno iria igũgũteithia kũhota ona gũgĩcagũra kĩrĩa ũrenda, tondũ watũmĩrwo mbica no ciage kũhanana na kĩrĩa ũrenda. Ndũgĩtwarĩrie kũhĩtũkĩra 0798333000 gwatĩre indo njega kuma kũrĩa kwa Express Terrazzo and Tile Center. Ningĩ ũngĩmera nĩ waigua gũkũ rĩu we wakĩheo discount. Na ndũkariganĩrwo me thĩinĩ wa social media, Facebook, IG, TikTok na kũrĩa YouTube, macarie metagwo Express Terrazzo and Tile Center. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa mwena wa Masinga, tũrarugũririe project ĩtarĩ yaiguĩka na Masinga yothe, project ĩrĩ hakuhĩ na Masinga town, ũrakĩhetũkĩra harĩa Masinga Boys na Masinga Vocational Training Institute ĩrĩa ĩna ciana nyingĩ mũno, tondũ nginya nĩ expandĩtwo. By the way, ndĩrathire kũu ndĩrakora nginya he mwarimũ umĩte gwitũ gĩcagi ũthomithagia kũndũ kũu. Kuma haha gũthiĩ mũgũnda harĩa ũrĩ 5 to 7 minutes, handũ hakuhĩ mũno makĩria. Na rĩu ĩkũigua nĩ 5 to 7 minutes, nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, arutwo maikaraga hostels, biacara ĩrĩa cikĩte gũkũ nĩ ya hostels, koguo no tũkwenderie mũgũnda ũthiĩ wakĩte hostel, kana tiguo? Na nĩ bed sitter gũkũ, ndũgathiĩ gwaka single. Rĩu ndĩrakũhe ka business idea kaĩkũheaga mbeca mũico wa mweri, na tũtirendia goro. Buroti ya 50 by 100, 350,000 cash, ũrĩhe na mĩeri 3, 400,000 ũrĩhe na mĩeri 4, deposit 100,000, title nĩ inclusive na ĩ tayarĩ, tũtirĩ twakũima title. All social amenities including maĩ marahũthĩra ma Masinga Dam, thitima cia hau igerete nja na kĩrĩa gĩothe, ta borithi ĩrĩ o hau, hena mũkawa ũretwo Masinga Sky Lodge and so forth and so forth. Ndũhũrĩre namba ngũikĩrie mabu, wĩhurĩrie igĩrĩ kana inya tũbangane, 0798 008 008. Maũndũ macio makorwo me mega. Reke ngaribice mũgeni wakwa wĩtagwo Mary Wangari. Mary Wangari, karibu sana gũkũ kwa Barũthi wa Thayũ TV. Thengiũ mũno. Ĩ, na nĩ ũkuona kidogo na nguhĩrĩrie microphone nĩgetha tũkũigue wega. Ĩĩ, thengiũ mũno. Wĩtagwo Mary Wangari wao? Mary Wangari wa Mwangi. Kuma kũ? Kuma mwena wa Naikuru, njiarĩirwo Naikuru. No kahinda ta rĩu ihinda rĩrĩ ndĩ Juja. Wĩ kũrĩa Juja? Ĩĩ. No ũikaraga kũ hasa before ũkĩte Juja? Ndaikaraga mwena wa Naikuru, itũra rĩtagwo Elbagon. Ĩĩ, ũgĩthiĩ ta ũrathiĩ na Moro. Ĩĩ. Thĩka wanaikara? Thĩka ndikarĩte, njikarĩte o Juja taũni. Ngĩcoka ngĩthamĩra handũ hetagwo Masto. O Juja? Ĩĩ. Very good. Masto nĩ njũĩ, nĩ nyingĩrĩire Masto. Marori nĩ matangaga kabarabara ke hau. No nĩ ndĩkĩhoe area kau nĩ njũkangĩte. Nĩguo. Ĩĩ, hau he marori ma mũthanga. Ah, ĩni nĩ ndamona. Na nĩ kũragĩkũra mũno kũndũ kũu na ihenya Na mũno. Ihenya mũno. Tondũ ndĩrakũria nĩ nyingĩ mũno kũu. Rĩu mĩrĩ witũ rĩ, nĩ njũĩ nĩ ũranjethire wĩna kĩrĩro, na kĩrĩro gĩaku ndagĩthikĩrĩria rĩ, ndinenda kwamba gũkĩ judge, tondũ nĩ wamenya mũkinyi borithi mbere nĩwe wiguagwo. Nĩguo. Ndĩrakiuga nĩ ngũgũthikĩrĩria, no ũcio ũrakũrĩria rĩ, angĩenda kwĩyaria nĩ ngũmũhe kĩ? Kanya. Kamweke. No mbere ndaya, reke twambe tũmenye kĩrĩro kĩa Wangari nĩ kĩrĩkũ. Wangari nĩ mũhiku kana nĩ kairĩtu, ena ciana kana ndarĩ? Nĩguo. Wangari nĩ ahikĩte na agĩtanahĩrwo na ciana 3. Oka ũguo Nairobi kana nĩ Aca, agĩikaikarire? Ahikĩte mwena wa Warubaga. Nĩkuo akĩhikire, arĩ o kairĩtu kanini ka mĩaka 17. Ĩĩ, agĩgĩtanahĩrwo na ciana 3, kairĩtu kamwe na tũmwana 2. Agĩgĩcoka magĩgĩikara ahikire tu mũthuri arĩ othe. Ĩ mũthuri ndarĩ kĩndũ na ngĩkĩhika aikaraga o ga single room. Karĩ ga sturu, ndiũĩ kana nĩ waririkana hĩndĩ ĩyo gwaikaraga sturu inya. Mũtũcambagia mũno no no Ngai. Nĩ rĩu no nginya tũkĩambie ũguo. Ĩĩ, rĩu ndagĩkorire mwanake ũcio akĩhana ũguo. Ena tũsturu tũna na kametha. Na gathitobu nĩ twakĩrugaga nako hau. Na agĩkĩhota ngĩkĩingĩra box Rĩu nĩkĩ yake. gĩakũhotire gatagatĩ ka indo icio ciothe wagweta? In fact ahenereirie njũke, ndathiĩte kũmũhoya bathi ya kũhũra nguo ĩno ya makara. Akĩnjĩra handũ ha woe bathi ũkahũre rĩ, rĩu ũrehe nguo ngũhũrĩre bathi gũkũ. Ona ngũye gũkwĩra ũka ũhũragĩre gũkũ. Ĩĩ. Rĩu anjĩrire thiĩ ndehe nguo ahũrĩre bathi, tondũ we hakũhũra bathi nĩ endete mũno. Rĩu niĩ ndakĩrehe nguo tũhũre bathi rĩ, ngĩkĩhapeni nĩ ndarara. Waimire bathi? Ĩĩ, niĩ ndaumire bathi kũhũra bathi. Ona twatũrania nake nĩ ndamwĩraga njĩra hũre bathi, ngamwĩra atĩrĩrĩ, ũririkane we nĩwe wahũragĩra bathi, koguo niĩ ndiũĩ ũhoro wa kũhũra bathi. We nĩwe wahũragĩra bathi. Rĩu niĩ ndaumire bathi. Niĩ ndarara rĩ, mami witũ nĩ anjethire. Akĩũria my sister ndĩkũ. Akĩrwo ĩhĩ arathire kwa ng'ania, twaikaraga neighbor. Rĩu oka kũndora, rĩu mami rĩrĩa okire kũndora rĩ, agĩkora ndĩ kũu. Niĩ ndacoka gwitũ rĩ, ngĩrwo njoke o kũrĩa ndĩrekire atĩa? Ũrahũragĩra bathi. Kũrĩa ndĩrahũragĩra bathi. Niĩ ngĩkĩhika ũguo. Ĩĩ, na kwarĩ mwaka wa 99. 97. 1997. Ĩĩ, kwarĩ 1997 December, tũgĩthiĩ 98 December. Tũgĩthiĩ 98 January. Ĩĩ, rĩu hau nĩho ndakĩhikĩire. Nĩ na mĩaka 8. Ĩĩ, rĩu ndakĩhika ũguo rĩ, tũgĩgĩtirithania na mũthuri wakwa arĩ ona mathĩna, tondũ naniĩ rĩu nĩwakĩona ndĩrĩ o kairĩtu kanini ndikĩũĩ maũndũ maingĩ. Koguo rĩu ona twĩna mathĩna ndonaga tũrĩ o sawa. Na ningĩ no ndonaga tondũ ndaumĩte gwa cũcũ witũ, na gwa cũcũ witũ kaingĩ twaikaraga gwa cũcũ witũ tũgoka kwa mami witũ twahinga cukuru. Rĩu nĩ ndonaga ta tũmaica tũtũ twĩ twega twa kũruga na thitobu, tondũ kũrĩa ngĩmenyerete tũkĩruga na ngũ. Rĩu nĩ ndonaga tũmaica tũu twĩ twega mũno. Rĩu twagĩtirithania na mũthuri wakwa, ndakĩoha nda Dithemba-inĩ o ĩyo. Na ndagĩa mwana 98 mweri-inĩ wa wenana. Ndagĩa mwana rĩ, mũthuri atananina, tũtanani, mwana atananina mwaka rĩ, o hĩndĩ ĩyo 98, 99 rĩ, nĩ kwahapenire mama wao agĩũka gũtũcerera. Mama wao kumbe he indo aiyĩte, akĩrarĩrĩra gwitũ. Ararĩrĩra gwitũ rĩ, na gũgĩtuĩka mama ũyũ wao nĩ arethwo. Gũkĩrwo arorwo rĩ, akĩrorwo kũrĩa ararire, agĩkorwo nĩ gwitũ. Rĩu mũthuri wakwa akĩnyitwo athiĩ nĩgetha arute mama wao. Nĩwona wararĩrĩria mũici nĩ ũnyitagwo nĩgetha mũndũ ũyũ eyumĩrie. Mũthuri wakwa nĩ anyitirwo na agĩgĩtwarana mũciĩ, na gũgĩtuĩka onake rĩ, rĩu nĩ ahusika tondũ nĩwona nĩ ta anyitanĩire na mũcũthanĩrĩria. Na nĩ aikarire rũmande kahinda ka mwaka mũgima. O gũcũthanĩrĩria tu. O gũcũthanĩrĩria. Na rĩu hĩndĩ ĩno rĩ, nĩ ndakora, hĩndĩ ĩno mama wao agĩethwo rĩ, nĩ ndakoretwo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, no kaĩ korwo nĩ niĩ we, ingĩthiĩ njuge atĩrĩrĩ, mama witũ akoragwo kũna ĩ, tondũ ndahota gwethwo, tondũ nĩwona nĩ ethagwo mũno. Handũ ha ũkanyitwo ũke kũgĩrwo rĩ, we wĩtware uge atĩrĩrĩ, no ũtwarane kũrĩa ekĩte atĩa? Arĩ. Akĩrega. Rĩu rĩ, nĩ aikarire rũmande mwaka mũgima. Aikara rũmande mwaka mũgima rĩ, andũ ao nĩ mamũtiganĩirie othe. Mama ũyũ wao rĩ, nĩ arutirwo na mbũndi nĩ cũcũ wao. Mũthuri wakwa agĩtigwo. Wona? Tondũ rĩu rĩ, atigwo rĩ, rĩu mama ũyũ wao arutwo na mbũndi rĩ, agĩthiĩ akĩũra akĩaga gũka ningĩ, gwĩtĩkaga cira. Rĩu mũthuri wakwa akĩhana tarĩ we wakuithio mũrigo ũyũ wothe. Nĩ atiganĩirio nĩ andũ ao othe. No niĩ nĩ ndamĩkigi sure, o thutha wa wiki igĩrĩ, nĩ ndathi kũmuona agĩtĩka. O thutha wa wiki igĩrĩ, nĩ ndathi kũmuona agĩtĩka. Na twaikara rĩ, Ngai no amũteithirie Moi akĩmũruta. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo Moi arekagĩrĩria andũ, kwarĩ gwagĩaga thigũkũ. Ngai rĩu tondũ cira ũyũ nĩ wagire wĩira na kĩ na kĩ rĩ, akĩrekererio. Agĩũka akĩngora no ndĩrathĩnĩka na kana gakwa, no ndĩrageria gũbambana, rĩu ona nĩ nemirwo nĩ kũrĩha nyũmba na ndoya indo na ndacoka gwitũ mũciĩ. Koguo rĩu ndĩrathiĩ barũa, ona mũtumia ũrĩa wanyandĩkĩte wĩra tondũ ndarutaga wĩra kũndũ ndakuaga mura sawmill-inĩ. Kũu Warubaga nĩ gwatũragwo mbaũ mũno. Rĩu nĩ mũtumia ũcio na nĩ anjĩraga kairĩtu nĩ ũgathiĩ kuona mũthuri, tondũ nona nĩ akĩmenyerete, nĩ ndamwĩraga na Monday ndigoka wĩra, mũthuri nĩ agoka gwĩtĩka, kana Jumaine ndigoka wĩra, mũthuri nĩ agoka gwĩtĩka. Ona mũtumia ũcio nĩ aheaga fare rĩmwe na agakĩhe rĩngĩ, okorwo ndĩna 100 ngagĩthiĩ gũtigĩra mũthuri cia gũgĩthiĩ akagũra thabuni kũu. Nĩ makĩragwo ũguo. Rĩu niĩ mũthuri wakwa rĩ, auma rĩ, agĩũka akĩngĩra na tũkĩenderea na maica. Twenderea na maica rĩ, rĩu agĩcoka o wĩra ũrĩa arutaga wa cũmiri. Agĩcoka rĩu he handũ athiaga hwainĩ ha mũthuri wathondekaga thaa. Nĩ anyitaga, mũthuri wakwa nĩ anyitaga maũndũ mũno. Rĩu no tũratirithania ũguo, niĩ ndirĩ wĩra ndĩraruta tondũ ndirĩ ndahota. Rĩu nĩoka nĩ anjĩra nyambe ndige, we ndendaga mũndũ arute wĩra angĩhana ta he handũ arona gaciringi. Niĩ ngĩgĩka atĩ niĩ rĩu rĩ, tũgĩtirithania ũguo, Ngai akĩmũteithia akĩmenya ũhoro wa gũthondeka thaa. Amenya gũthondeka thaa rĩ, hĩndĩ ĩyo thaa nĩ ciarĩ ngumo mũno, andũ nĩ mathondekagĩrwo thaa. Aho haha athondekagĩra thaa rĩ, he mũndũ waigĩte rendio, wĩra wa gũthondeka rendio na ma TV hau. Rĩu we haha agĩetera customer wa thaa rĩ, no aingĩraga hau thĩiniĩ akarora ũyũ wa rendio ũrĩa areka. Na agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wa rendio rĩ, mũndũ ũyũ wa rendio nĩ anyuaga mũno. Akĩnjĩra mũndũ ũyũ wa rendio rĩ, nĩ arenda kũndigĩra hau hake ĩ wĩra ĩ thondekage rendio. Ngĩmũria nĩ ũmenyete? Akĩnjĩra ĩ nĩ menyete ĩ o hanini. Rĩu rĩ, akĩingĩra hau na makĩandĩkana na mũndũ ũcio na akĩanji wĩra ũcio. Agĩcĩbu tũbia, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ, ĩto twĩcirie tũgũre kea ĩ, handũ ha tũikare ũguo ĩ, atĩ mbia twĩkage atĩ hĩndĩ ĩyo cia kũu ciarĩ raithi. Tũgĩgĩthiĩ tũgĩgĩetha kĩea. Rĩu nĩ tũikarĩte yani gũkombora kũingĩ, mburoti nyingĩ ũguo, rĩu nona no mũrathĩnĩka nĩ gũkombora. Rĩu tũgĩgĩthiĩ tũgĩkĩona kĩea na tũkĩrĩha, na mbia ciarĩ nacio cikĩigana, tũkĩrĩha kĩea. Niĩ twatua rĩu nĩ gwetha mbia cia mahiga rĩ, rĩu niĩ nĩ gĩkeno gĩkĩ gĩa gũkorwo nĩ twagũra kĩea rĩ, rĩu nĩ ndathiaga ngakorwo rĩu ndĩrĩ o mũhonoku no ndĩrathiĩ kanitha. Rĩu nĩ ndathiaga nginya kĩea-inĩ kĩu, twaita mahiga ma mbere, ngathiĩ ngamarĩria, ngamera mahiga maya mũtikũmererwo nĩ nyeki ũrĩa ndanona mahiga mangĩ mamerereirwo nĩ nyeki makaga kĩndũ gĩa kũmaka. Nĩ ndamaragĩri mũno nginya ngauga, Mwathani ndũkanareke twanjĩrĩrie mũthingi tũremererwo atĩ twĩroragĩrwo nĩ andũ, na Ngai no aiguire. Tũkĩhiũha ũguo, Ngai akĩhana tarĩ gũtũteng'eria atũteng'eria, tũgĩaka nyũmba ya itũ ya gũikara. Twaka nyũmba rĩ, tũkĩrana atĩrĩrĩ, tũkũingĩra nyũmba ĩno ĩ, ona ĩtarĩ ndĩku ĩ, mbia ici tũrakombora nacio nyũmba rĩ, nĩ tũrĩgũraga gathimiti o mweri o mweri ĩ, nĩgetha tũkĩhũrage plaster kĩ nyũmba, tondũ twaingĩrire ĩ kĩhiga. Ona thĩ no kũhata twahataga. Na ngĩthondeka nyũmba ĩyo mũno, na andũ mangĩokire matiamenyaga atĩ ĩ ihiga, tondũ nĩ ndamĩthondekete biũ. Na niĩ nĩ ndarĩ kaũndũ kau ga gwĩta ndungata ya Ngai, a Ngai anginyũkithia ikinya, ngeta ndungata ya Ngai ngamwĩra, ũka ũtũhoere tũcokie ngatho nĩ ha Ngai ekĩte atĩa. Itaiguta nyũmba ndĩgakwame. One ndĩgakwame. Na rĩu rĩ, ngĩgĩta ndungata ya Ngai, tũkĩhoya, na agĩũka akĩaria kiugo, akiuga atĩrĩrĩ, ona mburoti ĩno rĩ, nĩ mũkũihũria nyũmba. Na rĩu rĩ, before Koguo ti nyũmba ya gũikara, nĩ mburoti. Nĩ mburoti ya 50 by 100. Nĩwona rĩu twamba twaka itũ ya gũikara. Rĩu rĩ, before twĩkĩte atĩrĩ, njĩtĩte nginya mũhunjia rĩ, nĩ twakoretwo twekĩra thitima ici ciekĩragwo cia rũni. He thitima ciekĩragwo cia rũni, na hĩndĩ ĩyo twekĩra thitima nĩ twathĩnire mũno. Mũno mũno mũno. Rĩu ngĩra mũthuri atĩrĩrĩ, niĩ anga nĩ ngũgĩthiĩ, tondũ ndirĩ nginya mbia ũngĩhe cia kwanjika biacara rĩ, nĩ ngũthiĩ kwandĩkwo wĩra handũ kambuni ya mahũa, yarĩ ya mahũa kũu, nĩyo yarĩ ngumo mũno kũu Elburgon. Na niĩ nĩ ndarutire wĩra kũu, twarĩhagwo ciringi 100, ũingĩre wĩra rũcinĩ thaa 1, umĩre 11. Niĩ ndĩretha mbia ici ĩ, tuone cia kũrĩa ĩ, nĩgetha nake ahote gũcĩbu ĩ 5,000 cia kũrĩha rũni o mweri, tondũ rũni rũrũ rwa thitima twarĩrĩhaga na o mweri 5,000, rwarĩ rũni rwa 50,000. Na nĩ twahinyĩrĩrĩkire mũno. Niĩ hakwa kwaca nĩ ndahinyĩrĩrĩkire, tondũ nĩwona ũrokĩra tene ũharĩri ciana cithi cukuru, umani nacio, ũingĩre wĩra thaa 1, ũgũtinda wĩnamĩrĩire kũndũ ũkĩrĩmĩra mahũa, ũkũrũtagwo nĩ mahũa. Nake rĩu rĩ, nĩwona rĩu nĩ ũrenda nĩgetha mũrũgame. Niĩ mbia icio twaheo mũthenya wa Jumamothi rĩ, twaheagwo 600, 700 Saturday, nĩ ndathiaga ngagũra tũindo tũirio twa nyũmba, tũgagĩtindĩka nginya wiki ĩno ĩngĩ. Na rĩu rĩ, tũgĩgĩcoka Ngai agĩgĩtũteithia, hakiumĩra o kaũndũ kaumĩrire ka Ngai mũthuri wakwa nĩ arĩ favor mũno tondũ kwaumĩrire ũndũ wa thitima cieke, tũnyamũ twekĩragwo tũ backup twa thitima. Thitima hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na rationing ya thitima mũno, gũkĩgĩa kwĩna tũ backup tũrekĩrwo ĩ, thitima ciora rĩ, ageka atĩ, mũndũ agakorwo arĩ ona thitima. Ngai akĩmũteithia agĩkorwo nĩwe woĩ gwĩkĩra ĩrubagoni ĩyo yothe. Agĩkĩra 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 tũkĩgĩa mbia cia kũhũra nyũmba plaster. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndaritũha mwana wa kerĩ, mwana wa gatatũ. Rĩu rĩ, nĩwona tũtirĩ na mbia nyingĩ, koguo ndathiaga o rũĩ kũrĩa ngurumo, rũĩ rwĩtagwo Chibiri, ngataha maĩ na ngahoya bunda, nĩgetha rĩrĩ, ndaumĩra ngaumĩra na mĩtũngi ĩtano. Bunda ĩgataha mĩtũngi ĩna na niĩ ngaumĩra na ũmwe. Nginya nĩ ndamenyete kuohera bunda ũrĩa yohagĩrwo, tondũ ũraikũrũka kũrĩa thĩ. Tweka mathabu ma kũrĩha mũndũ wa gũtaha rĩ, tũkona igana rĩu rĩ nĩ rĩnene. Koguo niĩ nĩ ndatahagĩra maĩ kĩrĩa kũhũra plaster gũkũ. Na ngagĩta arata, ngamera ĩhĩ nĩ ndĩrahũrĩrwo nyũmba plaster ĩ, ũkai ĩ mũndeithĩrĩrie gũtahĩra gũtahĩra maĩ. Nyũmba ĩyo rĩ, nĩ ndarũgamire, yani rĩu mũtumia ũrĩa wĩkaga mũciĩ waku, nĩgetha mũciĩ ũrũgame na mũciĩ ũthakare. Ngai agĩgĩtũteithia nyũmba ĩkĩrũgama na tũkĩmĩhũra plaster na tũkĩmĩthondeka ĩgĩtuĩka nyũmba. Ningĩ rĩu tũkĩanjĩrĩria gwaka tũrento, tũgĩciria twake tũnyũmba twĩrĩ hau ũguo compound-inĩ ĩ, nĩgetha tũgakĩonaga gacukari. Hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ndathiĩ harĩa bara ĩ, nĩ ahe tũbia ĩ, ndaiga harĩa bara tũmatunda, ndanjia kwendia matunda. Nake rĩu rĩ, nĩgetha kamwako gaka gagĩke atĩa, gakĩrũgame. Ngĩendia matunda. O hĩndĩ ĩyo rĩ, mũrata wakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kũrĩa Sawmill rĩ, nĩ kũrarugagwo cũrũ ĩ, na ũrĩa ũrarugaga cũrũ rĩ, ndarĩ kuo. Ko ũtangĩthiĩ kuo wĩkage atĩa, ũrugage cũrũ ũkendagia. Mũthuri hĩndĩ ĩyo nĩ mwega tondũ ndarĩ na mbia, gũtirĩ ũndũ arakararia. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nderirwo kũrĩa kwa ng'ania rĩ, nĩ kwĩna bathi ya kũrugaga cũrũ. Tuokĩraga thaa kenda, tũgakanda ngakanda mũtu wa, wa kũruga cabaci ngamũkĩria thaa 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 kenda na nuthu agaikara harĩa riko-inĩ cumuni-inĩ ekĩrage maguta na niĩ ngagaragaria. Tũkaruga cabaci tũkaruga cabaci gĩkiuga nĩ kinye thinacara na nuthu rĩ ngahagĩra cũrũ mũtũngi. Ĩkiuga nĩ ĩkinye thaa ithatũ rĩ, niĩ ngauma na cũrũ wakwa wĩ ng'ong'o na cabaci na andũ nguĩte indo ciothe ũguo. Nĩ ndarutire wĩra ũcio. Mũthuri nake rĩu tũbia tũrĩa arona ũguo rĩ, no araita material ũguo tũkĩenderea gwaka rĩu tũkĩrĩkia rental icio cia cia kũu thĩiniĩ tũrumu tũna. Twarĩkia ningĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mbia ici rĩ, mũndũ ndoyaga mũro wa mbere ĩ, arĩe. Mbia ici mũro ũyũ wa mbere rĩ, tũkuoya twĩte ndungata ya Ngai, tũmũnengere tũmwĩre nĩ mũro wa mbere ũrĩa tweka atĩ nyũmba irĩkũ icio na tũgĩkĩmwĩta na agĩũka akiuga na andũ aya rĩ Ngai nĩ ekũmũrathima tondũ nĩ mũramba kũiga Ngai mbere na nĩ ma rĩ gwaka nyũmba ici ingĩ cia na gũkũ nja rĩ rentals rĩ tũtiamenyire tondũ Ngai rĩu atũrathimire tũgĩaka nyũmba. Niĩ nĩ ndathiaga makurubu makwa rĩu ma atumia, ngacĩba, ngoya ngurubu, nginya matangi me mũciĩ ũcio nĩ niĩ njoete rũni, ngarĩhaga kahora nĩgetha tũgĩe itangi rĩa gwĩkĩra igũrũ nĩgetha maĩ mokage kĩ? Nyũmba. Ona ta rĩu arata akwa aingĩ mangĩnyona manjĩraga atĩrĩ, ndirikanaga ũrĩa wehinyĩrĩirie kũgũra itangi rĩrĩa nĩgetha mũkinye hau. Tondũ mũthuri ndamwĩra tũgũre itangi auga aca nĩ tũkwenja itangi rĩa maĩ rĩa thĩ. Ngamwĩra ona twenja itangi rĩa maĩ rĩa thĩ rĩ, to rĩgũbatara harĩa rĩrĩhũragĩrwo maĩ. Na nĩ ma hagakora atĩrĩ, agĩkorana nĩ ma ũrĩa ndĩrauga nĩguo, no ndĩramũteithĩrĩria. Niĩ Ngai witũ agĩtũteithia tũkĩrĩkia rentals icio. Rĩu nyũmba, tũgĩaka nyũmba nĩ ikũmi na kĩ, 13 na gũkũ nja. Nĩ waigua na gũkũ thĩiniĩ nĩ twaka rumu inya? Na gũkũ nja ningĩ nĩ twaka mburoti nĩ yaihũra nyũmba. Akiuga rĩu nĩ arenda kũgũra gakari. Niĩ rĩ, ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ no wega ĩ, akiuga ĩhĩ ngari rĩ tũkũgũra ya gwĩkua ĩ, tondũ na ndonaga ũndũ wa gũkua andũ taxi rĩ ĩgagĩkua. Niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ngurubu-inĩ thiaga rĩ, ngurubu ĩyo ĩmwe rĩ, ahete tũnyũmba tũtũ ũraigua twĩ gũkũ thĩiniĩ rĩ, nĩ ahete kanyũmba tũrumu twĩrĩ twarĩhagia twendi baĩ. Nĩ ahete ũrĩa ũngĩhe mũtumia waku tũbia tũu ĩ, agũrage tũmaguta twake na kĩ. Niĩ tũbia tũtũ ahe rĩ, ndaingĩrire ngurubu. Ngĩmwĩra nawe nyũmba ĩno ĩngĩ rĩ, ingĩra ngurubu ĩno ngũingĩrie ĩ, tũkarĩaga mbia njega he, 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 he mũico-inĩ, nĩwona? Niĩ rĩ, na rĩu nĩ ndathiaga ngurubu ĩyo na 5,000 ndoete marĩtwa merĩ. Auga nĩ arenda kũgũra ngari rĩ, athiĩ oya rũni rĩ, Mbia cikĩaga kũigana. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, by January rĩ, no njĩre arĩa manyitithanĩri mbia ciakwa Dithemba na January ĩ, mahe cikorwo ci mbia njega ĩ, nĩgetha nguongere nginya ici ciakwa no igua ndauga ndĩmuongerere, nĩgetha akĩgũre ngari. Na mũthuri agĩgĩtĩkĩra. Na niĩ ngurubu ngĩthiĩ ngĩaria na atumia, ona atumia arĩa mekuona kĩrĩa gĩkĩ nĩ mekũhũra mũhũri. Ngĩaria nao na ngĩheo ngurubu ngĩnyitithanĩrio marĩtwa. Niĩ tuoka rĩ, ngari yagũrwo rĩ, na ngari yagĩtuĩka njega mũciĩ yatuĩka ya kĩrathimo. Harĩa arĩkĩire kũrĩha rũni rũrĩa rwa ngari rĩ, nĩho mũthuri ekũgarũrũkĩra. Rĩu nĩwona ndarĩ na mathĩna maya ma gũkorwo nĩ araka. Ndarĩ na mathĩna yani hatirĩ handũ arateng'erio nĩ rũni. Hau nĩho ekũka agarũrũkĩre. Rĩu ahane kĩndũ kĩngĩ. Hĩndĩ ĩno yothe rĩ, ndarĩ na Tondũ mathĩna haro. nĩ mathira. Mathĩna nĩ mathira. Hĩndĩ ĩno yothe rĩ, ndarĩ na haro. Onokorwo ena haro rĩ, nĩ tũharo tũtũ twa mũciĩ nĩ ndũkĩagaga tũharo tũtũ Ĩĩ, twa tũnini kawaida. tũnini. No rĩu haha rĩ, nĩ ahana nĩ agarũrũka. Na niĩ rĩ, niĩ ona ndimenye atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ agarũrũka. Tondũ ambire akĩiga mũhiki, na mũhiki ũyũ aiga rĩ, nĩ mũrata wakwa mũno. Amba ũtige, Mũrata. tiga ihenya. Eh? Ũrathiĩ ihenya. Nĩ ũrathiĩ ihenya. Tondũ rĩrĩ, wamenya atĩa nĩ kũmũiga amũiga? Nĩho ndĩrenda gũka. Mũrata ũyũ wakwa rĩ, niĩ nĩ ndamba ndabundithio ngari ĩno gũtwara. Na ndabundithio gũtwara ngari rĩ, mũtumia ũyũ rĩ, aigĩte saruni. Kumbe saruni ĩno aigĩirwo nĩ mũthuri wakwa. Niĩ ndathi ndohwo njuĩrĩ rĩ, ngakorwo ndĩna tũbia twakwa ngwĩhithĩire. Ngarĩha mũhiki ũyũ, ngamwĩra atĩrĩrĩ, na mũthuri wakwa oka rĩ, ũmwĩre ndirĩhĩte ĩ, nĩgetha njokerio kĩ? Mbia ici. Mũthuri oka hwainĩ akanjĩra atĩrĩrĩ, we ũhenagi ndũrĩhĩte njuĩrĩ na nĩ ũrĩhĩte. Tondũ nĩ erirwo nĩ ĩkĩte atĩa? Nĩ ndĩhire. Na mũthuri oka atonya saruni ĩno ndĩho rĩ, ngona andũ aya matirarora na ũkona nĩ andũ ta maraconokanĩra. No niĩ ndiahiũhaga kũrora ũndũ ũcio ndĩwĩtĩkie. Arata akwa magoka makanjĩra, na wĩmenyerere ng'ania ĩ, tondũ ng'ania nĩ ta kũrĩaga. Matirenda kũnjĩra direct, no nĩ marona, tondũ nĩ monaga na kũu. Niĩ mũrata ũyũ wakwa rĩ, mũthenya ũmwe tũkĩhappen kwĩ thigũkũ-inĩ rĩ, mũthuri ngĩmwĩra atĩrĩ, ndũthiĩ tũcerie ona tarĩki Baringo ĩ, nĩgetha tũkĩyonere narĩ tondũ nĩ twakĩgĩire nginya gakari. Akiuga ĩ, hatirĩ na thĩna nĩ tũgũthiĩ. Tũgĩtua gũthiĩ rĩ, kumbe mũhiki ũyũ rĩu nĩ aigirwo, aigirwo rĩu mena ta ihinda rĩa mwaka ũmwe. Nona harĩa mũthuri mathĩna mathirĩire nĩho aigĩire mũhiki ũyũ nĩ amwĩkagĩra tũmaũndũ. Ũrenda kuga mũthuri aceto, gũtirĩ ũndũ ũngĩ eciragia. Ĩhĩ, ndirenda kuga ũguo, no rĩu mũno mũno athuri magĩa mbia, nĩ mariganagĩrwo harĩa maumire. Tondũ mũthuri ũcio rĩu nĩ magĩa ndũgũ na mũhiki ũyũ, andũ nĩ marona na kũu, no niĩ ndiramenya, tondũ mũirĩtu mũhiki ũyũ ambĩte akahinga maitho, no mũrata wakwa. Koguo maũndũ marĩa mothe ndĩreka na ũrĩa wothe ndĩrenda gwĩka rĩ, nĩ ndĩramwĩra. Nĩwona? Rĩu rĩ, andũ makanjĩraga atĩrĩrĩ, na ng'ania rĩ, nĩ ũkwenda ũmwĩtheme. Ngauga atĩrĩ, aha ng'ania ndarĩ na thĩna. Niĩ tũgĩthiĩ Baringo rĩ, ngĩra mũthuri wakwa atĩrĩrĩ, na tondũ ng'ania njĩraga ciana ciake citirĩ ciakĩra na ikuru rĩ, ndũreke tũthiĩ onake, na tondũ maguta marĩa tũkũhũthĩra ona twĩ nake, no egũkorwo mekũhũthĩka rĩ, ndũreke agũrĩre ciana ciake snacks ĩ, na ithuĩ tũgĩthiĩ tũgagĩce. Mũndũ wa saruni? Ĩĩ. Mũiru wakwa. Rĩu nĩ mũiru wakwa na niĩ ndiramenya. Rĩu rĩ, mũthuri rĩ, agĩtĩkĩra. Etĩkĩra ĩ. Rĩu nĩ wa suggest? Nĩ niĩ. Nĩ niĩ Na wa nda suggest. suggest deliberate kana nĩ E mũrata, kũmũthima? ndiramenya kana he ũndũ makoragwo naguo. Niĩ ndiramenya kana harĩ ũndũ makoragwo naguo na ũmwe. No nĩ niĩ, rĩu nĩ niĩ nda suggest. Tondũ ona nginya ngĩthiĩ kũgĩra mwana cukuru, ndamuoyaga ngamwĩra atĩrĩ, rĩu oke ni keep company ngari-inĩ, ũka tũthiĩ. Andũ makanyonaga makauga, na kaĩ mũtumia ũyũ, andũ manjĩtaga nyina wa Mũthoni. Korwo nyina wa Mũthoni no amenye mũirĩtu ũcio ũrĩa mũrĩaga, ndangĩkenda kũmũkuhĩrĩria. Niĩ nĩ twathire Baringo, na tũkĩhũrwo mbica twĩ kũu Baringo, na tũgĩgĩkena mũno. Rĩu ona tũkĩenda gũthiĩ Lake, ĩtagwo atĩa ĩno ĩtherũkagia nginya matumbĩ, Lake Bogoria, kana ĩtagwo atĩa? Kwĩ Lake Okay, nĩ ũthiĩte kũndũ kũingĩ kũngĩra tuone magandio ndikĩrĩ ndagĩthiĩ. Rĩu rĩ, tũgĩthiĩ tũgĩkora ndaraca nĩ ĩkuirwo nĩ maĩ. Kana nĩ Karia Nduci kana nĩ Bogoria. Twacoka rĩ, tũtiakĩhũrwo mbica. Rĩu twacoka rĩ, mũthuri rĩ, niĩ nĩ ndanji kwĩrwo nĩ andũ atĩrĩrĩ, hi, ng'ania mwĩtheme, nganji kuga atĩrĩrĩ, na ũndũ ũyũ rĩ, nĩ ngũũtuĩria. Ndatuĩria rĩ, mũthuri agoka akahumbĩra na ta kĩwendo ũguo, ndũngĩmenya. Wamũria atĩrĩrĩ, na ng'ania rĩ, Njĩragwo nĩ mũkoragwo nake ndũgũ. Aca, kũrĩanĩra na mũndũ no rĩhĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ, haiya, na ndĩrirwo mũrarĩ na ng'ania hana ĩ, na mũretia nyama ĩ, we arauga ndekũrĩa ngima ĩ, ekũrĩa chips. Akanjũria atĩrĩ, kũrĩanĩra na mũndũ no ũru? Yani rĩu onawe ngĩmũria atĩrĩrĩ, ũngĩkora ingĩrĩanĩra na mũndũrũme rĩ, no ũkene? Ona kana nĩ mũrataguo? Atĩ ĩhĩ andũ nĩo ma overthinking mageciria kũrĩanĩra na mũndũ no ũru, na niĩ ngagĩteanĩria ũhoro. Na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũmenye maũndũ marĩa mothe mekagĩrwo thiri-inĩ nĩ marĩyumĩria. Na niĩ nĩ ndatũraga ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, ona ũngĩkenda kũmbana rĩ, ndũkombane itũra rĩrĩ andũ manjũĩ. Yani thiĩ haraihu ĩ, at least ũrĩa andũ monaga ũnyendete rĩ, tondũ nĩ athuri arĩa monagia andũ nĩ makwendete. Ona mwĩ taũni ĩyo gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ wendetwo. Tamba ũtige atĩ nĩ wamwĩrĩte? Ĩ, ũngĩkenda kũmbana, ndũkanombane haha taũni ĩno andũ makũĩ. Thiĩ haraihu ĩ, at least ũheithie gĩtĩo. Ndamũria nĩ haraihu nginya ha? Hĩndĩ ĩno ndĩramwĩra akĩũmbanĩte hau. Ndĩramwĩra na nĩ ombanĩte No no hau. wecirie kũmwĩra ũguo nĩkĩ by the way? Tondũ rĩu nĩ ndonaga atĩrĩ, kũringana na ũrĩa ũrakĩrwo nĩ andũ rĩ, na ũgakĩmenya atĩrĩrĩ, Koguo nĩ ta kũmũtema. Nĩ ta kũmũtema rĩu ũramũikĩria maũndũ ĩ, nĩgetha rĩrĩ, akorwo nĩ akĩũmbanĩte akĩmenye nĩ ũrame. Nĩ ũramenya. Ngamwĩra atĩrĩrĩ, heithia gĩtĩo kũrĩ andũ ĩ, tondũ andũ arĩa monaga ngĩkinyũkia ũguo kũu ũguo ndĩtĩĩte rĩ, no marigwo atĩrĩ, mũtumia ũyũ etĩaga na nĩguo mũthuri wake ombĩte mũtumia ũyũ ũhana o ũguo, rĩu nĩ ũrakĩona, tondũ rĩu we nĩ ũrakĩona, na andũ gwitũ nĩ moĩ, andũ gwitũ nĩ moĩ ndĩ mũtheru na mũndũ, yani mũtheru ũtheraga. Nĩ ũrona rĩu ũgĩkinya ũguo gũtirĩ mũndũ ũtarakuona, arakũmenya ũguo akona hĩ mũtumia ũrĩa na nĩ atheraga. Rĩu rĩ, wonekage ũrakinyũkia na mũthuri waku ena ng'ania. Nĩwona? Ona we mwenyewe ũgaconoka. Mũthuri rĩ, ndimenyaga ũrĩa gwathire. Mũhiki ũyũ wombwo rĩ, koguo nake ena mũndũrũme ũngĩ. Ala. Mũthuri akĩmenya. Mũthuri wakwa nĩ akoragwo e insecure mũno, tondũ ona ũgĩthiĩ handũ no atinde agĩkũhũrĩra thimũ mũno gũkũria wĩha, wĩhũre mbica, angeka ona, nĩgetha amenye kana wĩha. Rĩu niĩ ona nginya ũmũthĩ ũyũ ndiaragia maheni, tondũ wahota kwaria maheni, ũkore wekora thĩna-inĩ. Niĩ ona ũmũthĩ ũngĩnjũria ndĩha ndoraga harĩa ndĩ. Ngakwĩra ndĩ hana, tondũ nĩ abundithirie. Rĩu mũhiki rĩ, agĩkorwo nĩ arathiĩ kuona mũndũrũme. Na nĩ aheni mũthuri wakwa atĩ athiĩ kwa baba wao. Kumbe mũthuri wakwa oĩkaine nginya kwa mũhiki ũyũ. Amba ũtige, koguo onake no arachitwo. Nĩ arachitwo. Aragũchiti nake agachitwo. Nake agachitwo. Nĩwona? Rĩu rĩ, akĩrũmĩrĩra mũhiki, arĩ mũhiki wathi kwao. Mũthuri wakwa nĩ arĩ namba ya mũhiki ũyũ, ya baba wao. Akĩhũrĩra baba wao, akĩmũria ng'ania nĩ okire kũu, aca, atĩ ekugĩte nĩ aroka, aca ndimuonete. Mũthuri ahũrĩra mũhiki rĩ, ĩhĩ ndĩ mũciĩ. Nĩwona? Mũthuri akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndeke ũrũgame o hau ũrĩ ngũkore kuo mũciĩ rĩu. Mũhiki ĩtĩ agĩthiĩ na mũciĩ. Rĩu mũthuri akorire mũhiki handũ hetagwo Njoro tondũ mũthuri mũhiki amwĩrire atĩ ĩhĩ ona ndĩ Njoro stage ngĩcoka. Mũthuri ĩtĩ agĩũke na ngari ihenya akore mũhiki. Kumbe mũhiki auma kuonana na mũndũrũme ũngĩ. Rĩu mũthuri nĩ amenyete. Marehanire kwarĩ kiumia, nĩ ndirikanaga kwarĩ kiumia. Na ndiathiĩte kanitha mũthenya ũcio tondũ ndarĩ visiting ya mwana ta ira. Koguo ndarĩ mũnogu. Rĩu rĩ, niĩ mũirĩtu ũcio ahũrirwo haro nĩ mũthuri ũcio wakwa, akĩhũrwo haro akĩrigwo. Ahũrĩrwo haha caruni-inĩ ĩno aigĩirwo. Rĩu ahũrwo haro rĩ, Niĩ mũthuri na akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũrataguo ndĩmũhũrĩte, ngĩmũria nĩkĩ wamũria, atĩ hĩ, niĩ nĩũĩ ndiendaga gũcokerio ĩ, na ndamũria ũhoro wa thitima ĩ, nĩkĩ atarĩhĩte thitima ĩ, anjokeria ũru hau ndahiũkĩrwo. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, na ngĩmũria thitima ĩyo yuma ya mbia cigana, akĩnjĩra nĩ ngiri na matano ĩ, atarĩhĩte, na ngoretwo ngĩmũkirĩrĩria. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, na kaĩ nĩ wahĩtia ĩ, aya, agĩũka hwainĩ, ngĩmũria atĩrĩrĩ, ng'ania rĩ, ũmũhũrire atĩa? Akĩnjĩra ndĩmũhũrire erigwo. Ngĩmwĩra nĩũĩ no wohwo? Nĩũĩ mũhiki ũcio no athiĩ agarũre ũhoro auge ũkwendaga kũmũnyita kĩa hinya wamũhũra ũguo. Andũ nĩo mokire kuo kwa mũhiki ũyũ. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ngĩra mũthuri atĩrĩrĩ, rũciũ rũcinĩ tũrokĩra tene, tũthiĩ kwa mũhiki ũcio, tũmuoe, tũmũtware thibitarĩ. Tondũ niĩ ndikwenda ithe wa ciana ciakwa ohwo. No hĩndĩ ĩyo wĩna copy? Ndiramenya. Ngai. Ndiramenya. Nĩ ta kũrigithio ndarigithĩtio. No nĩ nderagwo ngakararia. Ngona gũtingĩhotekeka kũringana na ũrĩa mũthuri ũyũ wakwa anyendete rĩ, na ũrĩa mũhiki ũyũ anyendete rĩ, matingĩkorwo magĩka ũũ. Tondũ mũhiki nĩ ta kwĩrwo erĩtwo atĩrĩrĩ, mũige haha hakuhĩ nawe ĩ, Nĩgetha ndakaname Mũthuri ahũra mũhiki haro, twathiĩ gwake mũciĩ rĩ, tũgĩkora mũhiki atĩ nĩ okĩrire rũcinĩ na kana gake, moya nduthi mathiĩ thibitarĩ, nginya ndekũhotaga gũthiĩ nĩ kuoya kuoyanagĩrwo akaigĩrĩrwo nduthi-inĩ. Twathiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ kũu rĩ, tũgĩkora ningĩ atĩ kũu rĩ, ndanathiĩ, athiĩ thibitarĩ ĩngĩ ĩ Moro. Twathiĩ Moro rĩ, tũgĩkora mũhiki aratindĩkwo na wheelchair, ndarahota nginya gũthiĩ. Tũkĩamba tũgĩtũmwo mbica, tũkĩrĩha mbica ĩyo, tũgĩtũmwo ngakũ angakũ. Mũthenya ũcio twahũthĩrire 3000. Tũgĩcoka twĩ ngari-inĩ rĩ, ngĩmũria atĩrĩrĩ, ũyũ ũranjĩrire na thirĩ waku wa mbia cigana? 1005. Thaa ici twahũthĩra mbia cigana? Akĩnjĩra 3000 ciĩrekeire 4. Ngĩmwĩra atĩrĩ, nĩwona hasira ũrĩa ciĩkaga? Rĩu wahũthĩra mbia nyingĩ na ndarĩ arahona. Niĩ mũhiki twamũtwara twerwo rĩu tũmũtwarage o Jumaine o Jumaine therapy o Jumaine. Mũthenya ũmwe rĩ, Ngai nĩ endaga mũndũ amenye ũndũ. Mũthenya ũmwe rĩ, mũtumia mũrata wakwa agĩcera kũndũ gwĩ kiumia. Nao atumia magĩũka kuo, makĩanji kũheana rũgano rwa mũthuri wakwa na mũhiki ũyũ. Makiuga atĩrĩrĩ, hĩ, nĩwamenya bundi ũrĩa ahũrire mũtumia ũrĩa wa saruni, rĩu mũtumia atũrĩte ombĩte mũtumia ũcio wa saruni, na mũtumia ũcio araugire ekũmarĩa nginya mathire, mekũmũtumberia nginya athire. Mũtumia ũyũ rĩ, ndendire gũtua ta njũĩ, akĩmoria atĩrĩ, bundi ũrĩkũ? Makĩmwĩra, na mũtumia ũrĩkũ nyina mũrata waku? Akĩmwĩra aca nĩ maheni. Niĩ rĩ, o mũthenya thiaga kwa mũhiki ũyũ, ngamũrugĩra, ngakua irio gwakwa, ngakua mũtu, ngakua kira kĩndũ, ngathi ngatinda kwa mũhiki ũyũ tondũ ndangĩkiuma ũrĩrĩ, ngaruta wĩra wothe. Na nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, mũndũ mũrwaru ũtaumaga mũciĩ rĩ, no nĩ ũrakora nyũmba shopping no kawaida, nyũmba nĩ njega. Na ngeyũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ arutaga kũ mbia? Ndamũria akanjĩra ĩhĩ he mũndũ wĩ saruni-inĩ na nĩwe ũthũkũmaga ĩ, no ngona saruni ĩyo ona ĩgĩthũkũma ndĩngĩthũkũma ũrĩa mũndũ ũyũ araika. Araikara. Kumbe no mũthuri ũramũhiũhĩria wakwa. Na sister yakwa akanjĩra atĩrĩ mũthenya ũmwe, haiya nyuma hau wĩra-inĩ na mũndũ wa iria rĩ, nĩ okire etia mbia cia mũtumia ũcio wa saruni, era mũthuri waku ndarĩhĩte iria. Niĩ ndoka ndorĩ mũthuri akiuga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, akĩra kũmagũrĩra ndamagũrĩire iria rita rĩmwe tondũ nĩwona nĩ ndarakiuma mũciĩ. Ũguo. Mũtumia ũrĩa rĩ, akĩnjĩta kwĩ mande, akĩnjũria wĩ kũ? Wĩ mũciĩ? Mũthuri nĩ aumĩte? Aca. Akĩhe rũgano akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kumbe ũtũire ũtwaraga mũiru waku thibitarĩ? Nĩũĩ mũtumia ũcio makoragwo na mũthuri waku nginya arahũrwo nĩ ũndũ wa gũchiti mũthuri waku? Mũthuri ena ruo. Rĩu ngĩmwĩra atĩrĩ, na tondũ rũciũ nĩguo nĩngamũtwara thibitarĩ rĩ, ndikwenda kwĩyonania ũndũ ũyũ ĩ, no nĩnga thutha wa rũciũ rĩ, nĩ harĩ ikinya rĩrĩa ngo, mũthuri wakwa ndũngĩmũria kĩũndũ atarenda nĩ egũkũhũra. Niĩ haro iria mũthuri ũcio anahũra tondũ ndendaga kũrio kĩũria. Nĩwona nginya arahũra mũndũ akamuonjia. Rĩu niĩ nĩ ndamenyerete tũharo tũu mwaria agakũhũra, kũgũthania ũguo ũkona nginya ũgacoka ũkamũria rĩu nĩkĩ wangũthĩra, ũkona ti ta amenya. Rĩu ona ngĩmũria ũhoro ũyũ wa mũhiki ũyũ nĩ ndĩmũrie kahora itarĩ na ngũĩ na itarĩ na kĩrĩa na kuga atĩrĩrĩ atĩ ndĩmũrie na haro atĩ ũrĩa mũtumia angĩambũrũrũka. Rĩu rĩ tũgĩthiĩ thibitarĩ, mũhiki rĩ nĩ twerĩtwo tũmũthondekithĩrie mĩtĩ ya gũthi nayo. Hĩ, kaĩ ahũrĩtwo ũru? Nĩ ahũrĩtwo, arĩ mũhũre. Tũkĩmũthondekithĩria mĩtĩ. Rĩu twakinya thibitarĩ rĩ, twaingĩra rĩ, rĩu rĩ, ndagĩtarĩ ũrĩa wa therapy kũrĩa gwa therapy rĩ, akĩona twarehe mũhiki, mũtumia ũyũ nginya haha hakuhĩ mũrango-inĩ wa kũingĩra thibitarĩ. Rĩu mũhiki rĩu gũcuka rĩ, nĩ ithuĩ tũramũnyitanĩra ũũ nĩgetha acuke. Nĩ waigua ena ta hakuhĩ mweri. Ndagĩtarĩ rĩ, agĩtũrora, harĩ mũtumia warĩ hau nake waunĩkĩte kũgũrũ. Ndagĩtarĩ arora mũhiki ũyũ rĩ, akĩmũria atĩrĩrĩ, hĩ, uliamua kuchokesha watu, uliamua kuchokesha watu kabisa. Nĩ waigua niĩ ndirĩ ndĩrera mũthuri kũndũ njĩrĩtwo makoragwo ndũgũ, na ndirĩ ndĩrera mũthuri kũndũ mũhiki ũyũ ehĩtĩte atĩ egũtũrĩa nginya tũthire, ekwĩtua nĩ mũrwaru biũ. Rĩu rĩ, ndagĩtarĩ akĩmũria, he, uliamua kuchokesha watu, uliamua kukunywa watu damu kabisa. Iko wapi ile miti nilikwambia utengeneze? Akiuga iko kwa gari. Akiuria atĩrĩrĩ, kama ungekatwa hiyo mguu yote, maisha ingesimama. Akiuga hapa, akiuga atĩrĩrĩ, wewe unaonekana kuna hawa ni nani? Tukiuga atĩrĩrĩ, ni marafiki zake. Nake mũtumia warĩ hau rĩu waunĩkĩte kũgũrũ akiuga atĩrĩrĩ, ĩ, nĩ ũranogia andũ aya. Ta rĩu niĩ rĩ, njoire nduthi, njetire nduthi gwakwa ya njoya ya ndehe stage, ndaingĩra matatũ, ndaigua haha rĩ, ndoya nduthi ĩngĩ ya ndehe nginya kũ? Ndirĩ mũndũ nogirie. No we rĩ, nĩ ũranogia na nĩ ũramatera mũthenya. Nĩwona niĩ Ngai rĩu nĩ anjirie kũnjarĩrĩria. Tondũ rĩu rĩ, maũndũ marĩa mothe araugĩte rĩ, nĩ meyumĩria ona no nyone ta njaririe na Na ndagĩtarĩ. nĩ ũndũ wa hĩkahĩke nĩ ũndũ wa mathaa. Rĩu mũhiki rĩ, niĩ rĩ, hau rĩu nĩho ndokire ngĩra mũthuri atĩrĩrĩ hwainĩ, ngĩmwĩra niĩ nĩ menyete mũkoretwo na Shiko, nĩ ndamũgweta rĩtwa, mũkoretwo nake, na rĩu rĩ ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, watuire atĩa hau ha gũikara nake? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩratuĩte itua ĩ, egũikara e mũtumia wakwa ĩ, no tondũ nĩ araregire kũnjathĩkĩra rĩ, nĩkĩo ndĩramũhũri ndĩramũhũrire. Ngĩmũria atĩrĩ, wagĩtuire itua rĩa gũikara nake no no kĩreka aikare e mũrata wakwa? Akĩnjĩra ĩĩ, ndĩrendaga ũguo ĩ, nĩgetha ndũkamenye. Niĩ ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ sawa ĩ, no rĩu rĩ, kwanja nina haha rĩ, niĩ ndũgũ itũ nake rĩ, ndiramĩenda ona hanini, na rĩu ngoro yakwa na nĩ yũmĩrĩte mũno nĩ ũndũ wake, na tondũ he indo nyingĩ mũno ndĩmũhete kũu gwake, nĩ ũkũndwara ndĩci, rĩu ona ndiamwĩrire ndĩrenda gũcigĩra, ndamwĩrire ndĩrenda gũthiĩ kwake ndĩmwĩre o maũndũ merĩ matatũ. Ngĩmũria nĩkĩ nakĩ ũgũrĩte kũu gwake, akĩnjĩra ĩhĩ ona nyũmba ĩyo nĩ ndamwakithĩirie, nĩ ndamwĩkĩrĩire bũndi, ũrĩrĩ wĩ nyũmba ĩyo nĩguo niĩ indo nyingĩ nĩwe ũgũrĩte kũu. Ngĩmwĩra niĩ ndikũmwĩtia indo, no indo iria ciakwa ndutĩte ciakwa rĩ, tondũ nĩ ahũthĩra ũru rĩ, reke ndĩmwĩtie ndĩcine mũgĩkũyũ na ndikwenda kũmenya nũ ndane. Na horo wake rĩu ũkĩhana ta wathira, na mũthuri ũyũ nĩ ahangaicire mũhiki ũyũ mũno nginya mũhiki ũyũ agĩthama itũra rĩu, tondũ augĩte mũhiki ũcio ndagakorwo na mũndũrũme ũngĩ. Rĩu nginya kũndũ atũmagĩrwo athuri a cibũ makangoraga hau hake wĩra-inĩ, makamwĩra cibũ auga ndũkanarange kũna. Nĩ ũrona ndĩ hau, cibũ auga ndũkanarange kũna, akera athuri acio ngatiga gũthiĩ kũu nĩ ũndũ wa kwenda. Niĩ ngamũria atĩrĩ, na githĩ ndũkoragĩrwo itũra rĩu? Akauga menda kũnjũraga nĩ manjũrage no wĩra ũrĩa ndutĩte mũciĩ ũcio ndingĩũtiga. Ngĩmwĩra ũtatiga ndakoraga. Mũhiki ũcio nĩ agĩthamire itũra rĩu akĩũra, rĩu nĩwe worire. Niĩ twaikara rĩ, mũthuri rĩ, nĩ anjĩrĩria rĩu kũhana rĩu haro, haro. Rĩu nĩwona ena machungu ma ũrĩa, rĩu ena haro, araikara akĩonaga ũhana mũcukiwa. Tondũ rĩu nĩonire atĩrĩrĩ, tondũ rĩu kwanjania na hau ndonire mũndũrũme ũyũ no eke o maũndũ o mothe rĩ, niĩ nĩ ndamwĩrire, niĩ kaĩ kĩrĩa ndatigia thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ kwenda ciana ciakwa na kwĩyenda. Tondũ nĩ ndona atĩrĩrĩ, ona ũngĩenda mũndũ no mũiguĩre tha rĩ, rĩrĩa akarũgama no wĩra wa tũhũ. Rĩu rĩ, niĩ wendo nĩ ndahanire ta rĩu ta ndarekia, ona acererwo ndingĩmũria uma kũ. Ona aikara ndingĩmũria ũthire kũ. Ona he hĩndĩ akinyagĩrĩrwo akauga gũkũ ona ndĩrona ndiendagwo, agathama na tũindo twake akoya nyũmba ĩ hau nja ĩthamĩtwo, agathiĩ gũikara kuo, nyũmba ĩtarĩ mũndũ. Rĩu andũ monage mũthuri waku arauma kũu nawe wĩ gũkũ, andũ a mburoti mamuonage kũu. Rĩu rĩ, akĩhana ũguo haro haro haro. Niĩ rĩ, rĩu ngĩona atĩrĩrĩ, hĩ anga ningĩ mũthuri ũyũ rĩ, nĩekũra biũ. Rĩu ningĩ niĩ nani ngĩanjia kũmũcokereria, ngĩanjia kũmũcokereria. No nĩwona rĩu nĩndonire rĩu haha rĩu nĩndĩmenye niĩ mwene menye atĩrĩ, mũciĩ ũyũ njikarĩte na njĩra ĩrĩkũ. Koguo rĩ, ndegeragia atĩrĩrĩ, ngamwĩra atĩrĩrĩ, haha rĩ, nĩ twĩke ũna. Akanjĩra ĩhĩ tũtigwĩka ũũ, nĩwona tene ndangararagia. No haha rĩ, nĩ twĩke ũũ. Akĩhana rĩu nĩ haro. Wamwĩra ũndũ nĩ haro. Ona wathi kũndũ, ta he mũthenya ahingĩrĩirie nja wa ngĩti, tũthiĩte maomboreci ma mũtumia mũrata wakwa, neighbor hau, ona andũ a hau nĩ moĩ, baba wao akuĩte. Ndacoka ndehetwo nĩ atumia acio, tũgĩkora nĩ ahingire ngĩti. Na nĩ ngũmwĩrĩte atĩrĩrĩ, ũngerere kũna ĩ, tondũ nĩkuo ndĩ maomboreci. Agĩũka ahĩtũkĩte. Mũtumia wake tũkĩrana atĩrĩ, tũtikũmũtiga na indo ciĩna gĩko ĩ, reke tũmũthambithie. Ndoka, atumia acio metanire kĩhingo-inĩ hingũrĩrwo. Ahingũrĩra anjũrire, nĩ ũrĩ hakiri njega we? We nĩ ũrĩ hakiri? Ta ingĩra na gũkũ tondũ nyonaga ta ũtarĩ hakiri njega. Yani thoni, andũ a mburoti makona nĩ ũrekwo thoni biũ biũ. Mũthenya ũngĩ tũgĩthiĩ mathiko ma mũtumia mũrata wakwa, cousin yake. Na rĩu rĩ, nĩ tũrĩkanĩire na nginya ngari nĩ tũrĩhire. Niĩ mũthuri rĩ, akĩoya thimũ yakwa na agĩthiĩ nayo. Niĩ rĩ, ngĩmwĩra atĩrĩ, ngiuga atĩrĩ, na tondũ ona thimũ nĩ athiĩ nayo, reke niĩ thiĩ mathiko tondũ nĩ ndĩhĩte ngari ĩ, Ndacoka rĩ, nĩ tũgũkĩrana ũhoro wa kĩ? Niĩ ndathiĩ mathiko rĩ, ngĩcoka rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo ningĩ ndokire akĩhũra. Ambire ahingĩrĩria ngĩti. Andũ maingĩra makĩingĩra tondũ harĩ makomborete na kũu gwitũ. Andũ arĩa maikaraga mburoti ĩyo nĩ manjiguagĩra tha mũno mũno mũno. Tondũ marigagwo atĩ mũtumia ũyũ katarĩ kwao, mũtumia ũyũ nĩkĩ ekagwo ciĩko ihana ũũ. Rĩu ahingũrĩra ngĩti rĩ, ndatonyirio na mũciĩ. Ngĩanji kũhũrwo ngĩũrio ũgathiĩ mathiko ngũgirĩtie? Ũgũthiaga nĩ baba wanyu ũgũkuĩte kana nĩ mamu wanyu? Niĩ rĩu ndamwĩra atĩ na githĩ mathiko maya rĩ, ndiakũhoire rũtha o tene na tondũ mũtumia ũyũ ma nĩũĩ nĩ mũrata wakwa rĩ, ndahũrirwo haro. My son ũrĩa mũkũrũ second born rĩ, arĩ kuo. Oka rĩ, Rĩu oka agũtha tondũ agũthire ndirica gĩcicio gĩgĩkua, akĩmwĩra, "Baba, usipige mamu tena." Hĩndĩ ĩyo ndahũrwo ũguo rĩ, maecani nĩ ahũrĩire mũirĩtu wakwa. Mũirĩtu wakwa, nĩ ngwĩrire nĩ ahikĩte, akĩmũhũrĩra thimũ. Mũirĩtu wakwa agĩũka andware thibitarĩ. Oka rĩu kũniokoa, tondũ andũ nĩ magĩũkire itũra na nĩ ndaokoo. Oka kũniokoa rĩ, mũthuri ũyũ rĩ, niĩ nĩ ndahuririe thimũ ĩno ĩkuiyĩte, ngĩhuria thimũ na ngĩnengera my daughter. Rĩu rĩrĩa my daughter okire na nduthi anjoya rĩ, mũthuri wakwa amenya ndirĩ thimũ nĩ ndoya rĩ, andeng'eririe. Rĩu agĩteng'eria nduthi, before nduthi yuge nĩ gũkũra rĩ, anyitĩire haha akĩngucia. Rĩu rĩ, andũ nĩ marauga atĩrĩ, "Yũyũ agĩũka, yũyũ agĩũka." Nake arauga atĩrĩrĩ, "Rehe thimũ ĩyo, rehe thimũ ĩyo." Kumbe my daughter nake nĩ aneire mũtumia ũngĩ thimũ, tondũ aramenya nĩ thimũ ĩgwĩka atĩa. Anyitĩire haha, nduthi ĩgĩthiaga, ngĩbaca na thĩ ũguo. Akĩhũra ningĩ, akĩũria, "Ĩha thimũ?" Ngĩmwĩra, "Niĩ ndirĩ na thimũ. Ĩnduoya thimũ, ĩnduoya thimũ." Niĩ ndirĩ nayo. Niĩ ngĩtwarwo thibitarĩ. Ndathi borithi rĩ, borithi manjĩrire, "Hatuingiliagi mambo za boma, enda kwa chief." Niĩ nĩ thiĩte gwa cibu wa gwitũ maita merĩ. Cibu akauga atĩ athi kwarĩri mũthuri ũyũ etwo rĩ. Rĩa mbere twathiĩte gwa cibũ, aingatĩte mũirĩtu ũyũ wakwa. Mũirĩtu wakwa aumĩte kwa mũthuri, makahĩtania na mũthuri, agacoka kwao. Acoka kwao rĩ, akamũingata. Mũirĩtu wakwa agathiĩ gũikara kwene. Athiĩ gũikara kwene rĩ, ithuĩ tũgathiĩ. Mũirĩtu ũyũ aikara kwene rĩ, agatarwo nĩ ũyũ mũthuri araikara gwake, tondũ athiĩte kũrĩa airĩtu arata ake rĩ, akerwo, "Enda kwa chief ũthitange baba wanyu etĩkĩrie ũcoke kĩ mũciĩ." Twathiĩ gwa cibũ rĩ, marũa nĩmo marehirwo. Twathiĩ gwa cibũ rĩ, mũthuri akĩrwo, "Ĩhĩ, nĩ ũingatĩte mwananga kĩrĩ." Atigire akĩruma athuri a cibũ, akĩmeraga, "Ndamuona gwakwa inyuĩ nĩ mũkũnyona." Cibũ anjũririe atĩrĩrĩ, "Mũikaraga atĩa na mũthuri ũcio? Nĩ anyuaga bangi?" Ngĩmwĩra, "Niĩ ndirĩ ndona." Erire cibũ, "Thiĩ kũrĩa kũngĩ gũthiagwo mbere, okorwo ũyũ nĩ egũcoka gwakwa." Haya, rĩu rĩ, rĩu twĩ haha rĩu thaa ici kũhana atĩa, kana nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo wĩ nja wa gwaku? Rĩu nĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo ndĩ nja wa gwakwa rĩ, gatagatĩ-inĩ ka haro ici rĩ, niĩ nĩ ahũrire mũthenya ũmwe, na ahũra rĩ, nginya ahũrire ngĩringĩka. Nĩho hau rĩu ha cibũ, tondũ ndacoka na mũciĩ rĩ, nĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, angĩkorwo ngũikara gũkũ, mwana nĩ ndamwetheire kwa gũikara. Ndamwethera gwa gũikara rĩ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo ngũikara gũkũ na mwana wakwa ekwene rĩ, ndĩrona thiĩ ngakombore kanyũmba ĩ karĩa ndĩrĩikaraga na mwana wakwa eke atĩa, one gwa gũka gũikara. Nĩũramenya ndahũrirwo haro, ngĩrwo ngũthiĩ thũkĩtio thura. Ndahũrirwo haro ngĩringĩka. Ndakorire njitĩrĩirio maĩ njũkĩre nĩ mũthuri ũyũ. Niĩ rĩ, ndaimbĩte ũthiũ wothe. Rũcinĩ rĩ, ngĩandĩkĩra mahe mama witũ waikaraga kũu ũguo, ngĩmũhũrĩra thimũ, ngĩmwĩra na sister yakwa, ngĩmwĩra, "Ũkai ĩ, tondũ niĩ ndĩrenda kuma mũciĩ ũyũ, nĩ ngũkua." Magĩũka. Moka rĩ, rĩu nyimbĩte ũthiũ wothe. O hĩndĩ ĩyo rĩ, ngĩkorwo ndinathi ngwatanĩro, atumia a ngwatanĩro nao rĩ, nĩ ta mamenyire, magĩũka kũndora. Moka magĩkora nyimbĩte ũthiũ. Rĩu twĩna cira haha, tũgĩgĩcira, tũgĩgĩcira, tũgĩgĩcira. Mũthuri akiuga, "Ĩ niĩ ndekerai mehia macio, ndikũmacokera." Ngakĩ anga kĩ andũ magĩgĩthiĩ. Mathiĩ rĩ, anjĩrie atĩrĩrĩ, "Ũranjĩtĩra andũ manjĩke atĩa? Niĩ ndirĩ ũndũ ingĩcenjia. Niĩ gũkũ mũtikũnjatha na mwarĩguo." So Rĩu rĩ, ĩti ũkĩmenya ũrĩa mwana waku ũgwĩka. Niĩ rĩ, ngĩkiu rĩu rĩ, athiĩ rĩ, ngĩkĩoya tũindo tũnini twa nyũmba, ngĩoya tũindo ũguo, ngĩũra, ngĩthamĩra Naikuru. Ngĩthiĩ ngĩkombora nyũmba Naikuru. Ndathi ndakombora nyũmba Naikuru rĩ, niĩ ona ndioire indo, tondũ ndoire o ũrĩ matirĩci na indo cia kũrĩra. Ona nyũmba ĩyo yarĩ na indo nyingĩ mũno. Haya, o tũu woire. Tũu ndoire. Ndathi ndakombora nyũmba Naikuru rĩ, mũthuri wakwa rĩ, akĩrehe mũirĩtu atĩ nĩ maid arehe. Auga nĩ kairĩtu arehe ka wĩra. Akarehe rĩ, niĩ rĩ, gagĩikara ta mweri ũmwe rĩ, ngĩanji kwĩrwo nĩ ciana atĩrĩrĩ, "Mamu, na huyo msichana analalaga bedroom yako." Niĩ ngĩmera, "Ai, hapana." Haya, akanjĩ rĩu rĩ, mũthenya ũmwe rĩ, akĩhũrĩra akĩnyandĩkĩra message, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Kwanjania na rĩu rĩ, ũmenye nĩ ndĩrahikanirie na ũmenye ndũrĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa na hanini." Hĩndĩ ĩyo rĩ, niĩ ndĩ ndamwĩra atĩrĩ, "Niĩ ndĩrenda kwĩhe mĩeri 300 ngoro yakwa yambe ĩho ĩhone." Akĩnyandĩkĩra akĩnjĩra atĩ, "Ona nĩ ndĩrahikanirie, ndũgatinde ũkiuga ngoro ĩhone, ikara Ndũgatinde biũ." ũkĩhona. Ĩĩ. Haya, agĩcoka ĩ kũnina thikũ ta 2 rĩ, ngĩhũrĩrwo nĩ mama witũ thimũ, ngĩrwo atĩrĩrĩ, "Ĩhĩ, mũthuri waku ĩ nĩ arokĩte gũkũ ĩ, na nĩ arenda mwaranĩrie." Haya, niĩ rĩ, ngĩmũria atĩrĩ, "Arenda twaranĩrie na aranjĩrire ningĩ ndigacoke nĩ ahikania?" Hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ arekĩra mbica status-inĩ oete kairĩtu gaka igũrũ ũguo, akiugaga, "My new love." Rĩu andũ nĩ marona ona mũndũ amũri kĩũria agabuta, andũ maga screenshot makandũmĩra. Rĩu rĩ, niĩ rĩ, tũgĩgĩthiĩ mũthenya ũcio kũu kwa mama witũ, rĩu kwa mama witũ twathiĩ rĩ, akĩkĩaria agĩkĩaria, nĩ mokĩte na mũthuri na mũtumia ũngĩ. Rĩu rĩ, ngĩmũria atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ ũkĩhikanĩtie rĩ, niĩ ndĩroka kwa? Akiuga ĩhĩ, niĩ no gũgũtica ndĩragũticaga, ĩ ũguo. Niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, he mĩeri 3 njĩke atĩa, ngoro yakwa ĩhone ũrĩa ndĩrakwĩrĩte. Niĩ ndaikara rĩ, mĩeri ĩyo 3 ĩkiuga nĩ gũthira rĩ, mũthuri rĩu nĩenda kũnjokia. Nĩ anji gũka nginya haha ndutaga wĩra, atĩ nĩ ciana ararehe cingeithie Naikuru harĩa ndaigĩte kabiacara. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, no ũrutire ũcio wĩ gwakwa ĩ, rĩu nĩ anji nginya kũndũmanĩra andũ a kanitha, atumia a kanitha. Rĩu nĩwona ngoro ĩkĩororoa. Ngĩmwĩra no ũrutire ũcio wĩ gwakwa ĩ, nĩgetha njoke. Niĩ rĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ sawa. Kairĩtu gaka tondũ nĩ twacemanĩtie nako na ngakarĩria ngakera nĩ ndakarani nĩ gũthũkĩria mũciĩ rĩ, magĩũka nako nginya wĩra-inĩ. Rĩu nĩwe ũkerĩte ũrĩa gegũka kũnjĩra. Gagĩũka gakĩnjĩra atĩrĩrĩ, akiuga atĩrĩrĩ, no rĩ arĩ nĩ arenda gũkwarĩria, niĩ ngĩthiĩ harĩ ye. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũkwĩra ĩ, ũndekere ĩ, tondũ nĩ ndagũthũkĩirie mũciĩ waku ĩ, na nĩ waririe ciugo njũru ĩ, na ndingĩenda ciugo icio cikanyita ĩ, tondũ no ngenda gũkahika ĩ, ũndeke, ũndekere. Niĩ ngĩmwĩra atĩrĩ, as long as nĩ wauma gwakwa rĩ, niĩ nĩ ndakũreke, nĩ ndakũrekera na Ngai agũteithie, na ruo rũrĩa wandeithia rĩ, rũtikanakũnyite. Na kairĩtu gagĩthiĩ. Gathiĩ rĩ, mũthuri ati agĩũka rĩu angĩre kũrĩa ndaikaraga nĩgetha tũcoke. Tũgĩcoka rĩ, kairĩtu gakĩhũra thimũ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, ũyũ arahũra thimũ nĩkĩ? Akĩnjĩra atĩ, kairĩtu gakĩnjĩra, patia mwenye simu simu. Niĩ rĩu makĩaria hau. Ndaigua ũrĩa maria rĩ, niĩ maithori manyanjĩria hau. Nĩwaigua nĩ gũcoka ndĩracoka gwakwa? No maithori nĩ manyanjĩria hau. Niĩ ndakinya mũciĩ rĩ, mũthuri rĩ, akĩanjia rĩu bunjo, akĩanjia kwagaga gũtiga irio, ngĩrwo ndũkanaume nja wa ngĩti, ũgaikaraga gũkũ, kĩrĩa gĩothe ũrenda ũgetagia, ndũkanaume gũkũ, heho, ngĩamba ngĩkĩrwo heho. Niĩ ngĩrwara depression. Ndiamenyaga nĩ depression, tondũ ndanjirie kũiguaga mwĩrĩ wothe ruo. Ngĩrwara, ngĩrwara. Haya, hĩndĩ ĩno rĩ, nĩ ndamba rĩu ndona rĩngĩ rĩu nĩ acenjia, nĩ ahana ta acenjia rĩ, bado ningĩ nĩ ndauma, ndora, ĩ, ndora. Ndora rĩ, ningĩ rĩu ndoka Naikuru. Rĩu hau nĩho ningĩ ngũthiĩ rĩu ndware biũ, tondũ rĩu ndĩna stress na depression. Ngĩcoka, ndacoka nĩho ndarwarĩra biũ ndarwara. Mũthuri rĩ, manjiri gũkaga na kairĩtu gwakwa, magoka nyũmba, rĩu kairĩtu nĩ gatuĩka nĩ goka, kumbe rĩu nĩ gakomborirwo nyũmba, rĩu nĩ marenda gũtiga nyũmba ĩrĩa makomborire, mũthuri akĩnjĩra ona arenda kũhe kairĩtu kau nyũmba hau mburoti. Gaikare nyũmba ĩmwe, atĩ ndangĩkombora nyũmba ĩna nyũmba cia gũkomborithia. Niĩ ona ndiraria tondũ ndĩ mũrwaru. Rĩu rĩ, mũthuri rĩu nĩ ũndũ wa stress me kũu metanage babe, rĩu nginya andũ manjerera manjũragia nĩkĩ gũkũ kũrathiĩ na mbere, ngĩmera niĩ njikara, ngera andũ niĩ njikaraga ũguo tondũ ndirĩ na uge na ndirĩ na otherwise. Niĩ mũthuri nĩguo rĩu nĩ ndonire rĩu ona nĩ anjĩrire nĩ ahikanĩirie ngĩhana ta ndagĩtĩkĩra. Nĩ akĩhikania na nĩ twaikara na kairĩtu. Mũthenya ũmwe rĩ, mũthuri rĩu rĩ, nyũmba ĩrĩa ndarĩ ararekia, agĩthiĩ agĩikara wiki ta 2 na kũu ategũka mũciĩ. Niĩ rĩu nĩ ũndũ wa depression ĩno rĩ, mũrata wakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, wĩ Naikuru, atĩ ũka ĩ, ũka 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 ĩ, ndwerirwo nĩ counsellor ũgokaga ũkarangia ũgatigaga gwĩka atĩ, ũgatigaga gũikara wĩ ika. Niĩ ndaumire gwakwa rũcinĩ na ngĩandĩkĩra mũthuri tondũ ndahũra thimũ ndoyaga. Ngĩmwandĩkĩra ngĩmwĩra atĩrĩ, nimefika Nakuru kwa fulani, arĩ family friend. Nimefika Nakuru kwa fulani. Mũthuri ona message rĩ, nĩho ahũrire thimũ akĩnjũria wathiĩ Naikuru gwĩka atĩa, ngĩmwĩra ĩhĩ ndathiĩ kwarangia na ng'ania ĩ, ndĩrenda nyone kana no ahe tũbia ĩ, ngũre kĩndũ ingĩanjĩrĩria tũindo twa kũrũria. Hau na hau nĩho anjĩrire ndikanacokere gwakwa. Na mũigana ũkĩigana wa kwaga gũcoka gwakwa. Rĩu rĩ, niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũtikehe nguo ĩ, tondũ ndikĩrĩ na nguo ĩ, cia gwĩka atĩa, cia gwĩkĩra. Anjĩrire atĩrĩrĩ, nguo gĩra ĩ, nguo tũtingĩkĩra gĩra. Niĩ ngĩra mũrata ũyũ wakwa ĩ, na ciana ciakwa ĩ, mandware ngagĩre nguo. Niĩ ndathiĩ kũgĩra nguo rĩ, mũthuri ũcio augire atĩrĩrĩ, gũkũ gũtirĩ, akĩnjũria ĩha thimũ. Thimũ niĩ nĩ ndigire ngari-inĩ ya mũtumia ũyũ, tondũ nĩ menyire no arĩnjĩtie nĩ amenyaga agũtunya thimũ rĩ, nĩ wamba watukanĩrwo. Nĩwona? Na niĩ thimũ nĩ ndamĩtigĩte, ngĩmwĩra ĩhĩ, niĩ ndirĩ na thimũ. Akĩnjĩra okorwo gũkũ gũtirĩ thimũ yaku, gũtirĩ nguo ĩrauma. Niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ hatikĩrĩ na thĩna, angĩkorwo ndũgũkĩne nguo rĩ, nĩ ũndũ wa thimũ rĩ, kĩreke tũgĩthiĩ. Ngĩthiĩ kuga gũkĩra ũguo rĩ, mũthuri ndathitũkĩire andũgĩire, anjĩti kũnjita akĩhũraga makundi. Aya nĩo rĩu tũkire nao nĩo maramũtunyũkithania ũguo kũmwĩra ũrakĩmũhũrĩra kĩ, nĩkĩ agwĩka, nĩkĩ wamũria kĩ. Niĩ ndarutirwo t-shirt ĩrĩa ndekĩrĩte ya mũtumia ũyũ, ndaumire na mbura kũu nyũmba ĩyo. Njirani warĩ na kũu mburoti gwitũ rĩ, nĩwe wagucirie cuka wa ũrĩrĩ marĩte sitting, akĩhe akĩnjĩra ndĩikĩrie. Niĩ twathiĩ twakinya handũ rĩ, mũthuri ũcio nderirwo nĩ ciana, ametoa nguo zako zote ameweka kwa chumuni. He chumuni twekĩraga takataka, twacinagĩra takataka. Ekĩrire nguo ciakwa hau ciahĩire thikũ 3 hau. Niĩ rĩrĩa nderirwo nĩ ciana nĩ acina nguo ciakwa barũthi rĩ, nĩ ndaiguire ruo mũno na nĩ ndarumire mũthuri ũcio ngĩmwĩra icio nĩcio ciĩko iria wanjĩka thutha wa nyũmba ĩyo yothe mburoti ũguo twakĩte, no nguo ciakwa ciki wona cingĩehera thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Nĩ ndamwarĩirie ciugo ciĩna ruo mũno ngĩmũruma, na akĩnjĩra atĩ anga nginya nĩ anirekondi. Ngĩmwĩra hatirĩ ona ndiramaka nĩ kũnirekondi tondũ ndakwĩra ma. Ngĩmwĩra niĩ Ngai witũ arotũma ũtũre na thĩna nĩ ũndũ wa ciĩko icio wanjĩka, na mũrotũra mũrĩraga kũu. Ngĩmũrani biũ. Rĩu nĩ atũraga orũraga na rekondi ĩyo atĩ anga nĩ ndamũrumire. Tũgĩikara ũguo ta mĩaka ĩigana ũna. Niĩ rĩu nĩ ndaka Naikuru, nĩ ndaremwo gũikara Naikuru tondũ ndirĩ nginya nguo, ndirĩ nginya kĩndũ. Hau nĩho ndonire nyandĩkwo wĩra wa maid. Wa nyũmba. Mũndũ ena indo ciake? Ĩĩ. Niĩ nĩ ndandĩkirwo wĩra, ndoririe kwa bureau. Ngĩandĩkwo wĩra, ngĩona kwa bureau ngĩandĩkwo wĩra na haha Kamakisi. Nĩ gwĩtwo ndetirwo kuma Naikuru. Ngĩũka na haha Kamakisi tondũ ndirĩ ona kĩ, ndirĩ nguo, ndirĩ kĩ. Mũndũ ũtarĩ ona kĩ auma gwake ũguo. Na ngĩra mũthuri ũcio wakwa, ndahikire na mĩaka 17, gwaku ndaikara makĩria ma mĩaka 20, no na kaba ũngĩane nguo iria ndaumĩte nacio gwitũ ndagũrĩirwo nĩ mami witũ. Tondũ ona ũkĩoyaga ciaku iria ũkĩngũrĩire rĩ, na githĩ ndangĩakeneire ndagũrĩirwo nĩ mami witũ. Niĩ ngĩũka ngĩruta wĩra, ona mũtumia ũcio ndiamwĩraga kũndũ ndĩna gwakwa, tondũ ana Ngai amũrathime mũno mũtumia ũcio tondũ nĩ anyitĩrĩire, ndandecaga. Ngĩruta wĩra kũu mĩeri 4, ngĩona mbia cia gwĩkomborera kanyũmba na kũgũra kamatirĩci na kwanjia kawĩra ga kũruta. Niĩ ngĩgũra gaturori ga smoky, ngĩanjĩrĩria kwendia smoky. Ndaikara rĩ, rĩu ndiaragĩria mũthuri, nĩwona nĩ arigagwo ndathire kũ. Rĩu nginya raini nĩ ndacenjia ya thimũ. Akoragia ciana atĩrĩrĩ, mama yenyu alienda wapi? Mũnamsikiaga? Niĩ nĩ nderĩte ciana ngacihe namba no ngaciĩra citikahe baba wao tondũ nĩ cimũĩ. Rĩu rĩ, rĩrĩa amenyire rĩu rĩrĩa mwana ũmwe anjĩrire ũũ, mwanake akĩnjĩra atĩrĩ, mama pigia baba anashinda akiuliza uko wapi. Niĩ ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũria ciana ihana atĩa ũguo. Mwanake wakwa agĩtuĩka nĩ gwĩka form 4. Rĩu ngĩthi mahoya. Ndathi mahoya rĩ, mũthuri akĩnjarĩria wega ona hatitaheana ũndũ mũru ekire ũguo. Akĩanjia rĩu ningĩ gũcoka kũrĩ niĩ. Rĩu ningĩ nĩ anjia gũcokaga. Gũcokaga rĩu kũnjaragĩria wega. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ ona no ũke ũgaceraga mũciĩ, gũtikoragwo na thĩna. Okorwo ndũkoragwo na ũru na mũiruguo rĩ, ũkaga ũgacera. Na niĩ nĩ thiĩte kuo rĩa mbere ngĩthiĩ na ngĩrara. Na ngĩrara kwa ageni gwakwa, no ndĩrarara rumu ya ageni. Niĩ rĩu ngakĩra Ngai tondũ Ngai nĩ ndakũhoire thayũ na ndikenda gwĩka andũ aya ũru tondũ nĩ ndakwĩrire ũndĩhĩrie rĩ, reke tu njikare gwakwa ndĩ mũgeni, no Ngai nĩ ũĩ nyũmba ĩno nĩ yakwa, nginya mahiga ma nyũmba ĩno nĩ manjũĩ. Rĩu rĩ, ngĩthiĩ ngĩrara rĩa mbere, mũthuri rĩ, akĩanjia gũkaga rĩu kũnjerera gũkũ Juja, agokaga nginya kũrĩa ndĩraikara, akanjĩra rĩu rĩ, nĩ ũramenya no ũrakũra, ĩti wĩbange ũcoke gwaku, ngamũria ndĩracoka kũ? Ndĩracoka kũ? Anjĩra nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka ĩ, no nĩ wagĩrĩirwo ũcoke gwaku. Niĩ rĩ, mũthenya rĩu kwĩ last week rĩ, nĩguo ndaugire atĩrĩrĩ, tondũ mũthuri ũyũ kuma rĩrĩa anjĩrĩte mwaka nĩ gũthira ũrathira rĩ, reke thiĩ kuo ĩ, menye maũndũ harĩa akinyĩtie. Akorwo hena mwĩhoko ngĩmenye hena mwĩhoko, akorwo hatirĩ na mwĩhoko menye hatirĩ. Niĩ ngĩthiĩ kuo last week. Ndathiĩ rĩ, ngiuga atĩrĩrĩ, na tondũ ugaga tũiguane na kairĩtu gaka rĩ, na niĩ rĩu ona gatarinitara kaenda rĩ, reke ndĩga surprise ĩ, ndĩkaumĩrĩre ĩ, one ndirĩ ũru na niĩ ndathi mũciĩ rĩ, nĩ ndamũhũrĩire akĩnjĩra we nĩ arathi mathiko. Rĩu ndahũrire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ ndĩ gũkũ mũciĩ na gũtirĩ mũndũ. Akĩnjũria ĩhĩ ng'ania ndarĩ kuo ĩĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩ, akĩnjĩra atĩrĩ reke ndĩmũhũrĩre. Akĩndũmĩra namba cia kairĩtu. Niĩ ngĩhũrĩra kairĩtu, ngĩkoria wĩ kũ, gakĩnjĩra ndĩ maomboreci hana, ngĩmwĩra ndĩ gũkũ mũciĩ. Kumbe kairĩtu gatiakenire nĩ ũũ ndoka. Mũthuri oka hwainĩ rĩ, niĩ rĩu rĩ ndiarĩ na ũndũ wa kuga tondũ rĩu ndĩkĩrĩ mũgeni nĩ ngĩheo irio na ngĩonio ha gũkoma. Rũciũ rwake rũcinĩ Saturday kwĩ Friday rĩ, mokĩrire makĩnjũria atĩrĩrĩ, atĩ akĩnjũria atĩrĩ, rĩu tondũ nĩ ũragĩũkire rĩ, ũrenda atĩa? Ngĩmwĩra niĩ rĩ, ndĩrenda ngwendaga twarie nawe ĩ, Tũrĩ ithuerĩ ĩ, he maũndũ merĩ matatũ ingĩenda twarie. Augire niĩ ũngĩkorwo ndũkwaria haha he mũtumia wakwa rĩ, gũtirĩ kĩndũ tũhithanaga nake, nĩ warie haha. Ngĩmwĩra ngwendaga twarie maũndũ maitũ ithuerĩ. Akiuga ĩhĩ, nĩ aria haha. Ũgwĩka atĩa ĩti warie? Ha, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩnjĩte mwana wakwa ĩ, ha tondũ nĩ haingĩra third party rĩ, hakĩingĩre mũndũ wa kana. Nĩgetha agĩke atĩa? Akĩigue mũtigakiuge ũrĩa ndaugire, ndauga nĩ, nĩ, nĩ ndauga tiguo. Mwana wakwa agĩkorwo eha, e hau. Niĩ ngĩkĩmũtarĩra mũthenya mũna ũgĩũka, ũkĩnjĩta kimbo. Ũkĩngũrĩra irio na tũkĩrĩanĩra na ũkĩnjũria ndĩreciria atĩa ũhoro wa mũtũrĩre wakwa. Mũthenya wa kerĩ mũgĩũka nginya na ciana kũnjerera kũrĩa njikaraga, ũkĩnjĩra nĩwona rĩu tũrenda ũcoke mũciĩ. Mũthenya wa gatatũ ũgĩũka wĩ ika, ũgĩũka o gwakwa mũciĩ, tũkĩrĩa na tũkĩnyua na tũgĩka ũrĩa twekire. Rĩu rĩ, rita rĩa kana ũkĩhũrĩra thimũ, ngĩkwĩra ndirĩ kuo ndathiĩ Thĩka, bado wokĩte tondũ wanjĩrire wĩ hau ha marori nĩ gũka woka. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũirĩtu akĩrakara kumbe ndarĩ igua ũguo ndoĩ nginya kũndũ mũthuri okaga kũnjetha. Akĩrakara, akiuga ĩhĩ, nĩ ũronania nĩ ũrenda gũcokia mũtumia waku na niĩ ndũranjĩra, nĩ kuonania ndeto ici nĩ irenda cigĩrĩrwo, rĩu akĩgũrũka. Mũthuri wakwa akĩrire kenji kwĩra mũhiki, babe, babe wacha kunyamaza. Babe wacha kulia nyamaza. Babe ni nini nakusumbua? Wewe unataka ugonjeke tena hapa? Mwana wakwa hau ngĩra mwana wakwa ebu amuka uende. Nĩwona rĩu mbica iria aronio haha ti njega. Ngĩmwĩra ebu amuka uende. Mwana agĩthiĩ. Rĩu niĩ ndatigirwo hau rĩ, mũhiki rĩ nĩanji kũrĩra akiugaga ĩhĩ, ngĩra mũhiki atĩrĩrĩ, njĩkĩre maĩ niĩ ndĩthambe nyume gũkũ tondũ nĩ kuonania. Ngĩũria mũthuri atĩrĩ, maũndũ macio mothe ndakwĩra rĩ, nĩ ma maheni? No korwo hena maheni wauge nĩ maheni. Ngĩũria mũthuri atĩrĩrĩ, niĩ ngũkĩte ĩ, akorwo mũirĩtu ũyũ ndekuma gũkũ rĩ, niĩ ũhe kanyũmba kamwe haha, njikarage, onokorwo ndũrĩheaga irio rĩ, ũhe tu kanyũmba kamwe. Akorwo ndũkũhe kanyũmba rĩ, woyage mbia cia kanyũmba kau kamwe, ũkandũmĩra ngahota kũrĩha nyũmba. Hĩndĩ ĩyo nĩ nyũmba yaku ũrahoya? Ĩĩ. Iria ndatũraga thithinagĩra. Ngĩmwĩra ndagũthaitha tu, thaa ici niĩ ndirĩ na hinya wa kũruta wĩra. Maitho maya nĩwe wathũkirie, nĩ ndagĩire thĩna wa maitho. Na nĩwe mũhũri maitho maya makarwara ũũ. Tondũ nginya ndathiĩ thibitarĩ njũragio, ushaianguka, ushaigongwo. Nginya ciana nĩ cianjĩrire, si ni ile vita baba alikuwa anakupiga. Tondũ ciana icio nĩcio cianiokoaga haro. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, thaa ici niĩ rĩ, niĩ ndirahota kũruta wĩra ĩ, hetũka nyũmba kamwe ĩ, nĩ arata nĩ marĩheaga irio. Ũmũthĩ ũyũ niĩ ndũirio nĩ arata barũthi, arata nĩo maheaga irio, arata nĩo maheaga, ona wona hana ũũ nginya njuĩrĩ, nĩ arata. Ngĩmwĩra ndũragio nĩ arata, ngĩmwĩra ngũhũragĩra thimũ ngakwĩra ũhe kĩndũ hatĩrĩrĩkĩte, ũkanjĩra ndũrĩ. Ndaririkana nĩ ũrarĩhwo nyũmba ici. Ngera Ngai andirikane, Ngai akandirikana na njĩra ciake. Ndamũria ũguo anjĩria atĩrĩ, niĩ thaa ici hatirĩ ũndũ ndĩraria na ndirĩ ũndũ ingiuga. Thaa ici ndirĩ ũndũ ingiuga. Okay. Rĩu tondũ mathaa maitũ nĩ mathira biũ. Ĩĩ. Rĩu ũkwenda atĩa? Niĩ rĩu rĩ, niĩ ndaiguire ruo rũrũ nĩ rũndĩte biũ, na nginya ndageria kũmũthaitha rĩ, nĩ ta aremete. Ndangĩndeithia, nĩ aronania ndangĩndeithia harĩa akinyĩte, tondũ nĩwona nĩ mũndũ ũtaranjiguĩra tha. Niĩ ndauga ndĩragwetha ndauga atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda kwaria ruo rũrũ rũthire, hangĩkorwo hena mũndũ wa wendi mwega angĩndeithia tu, onakorwo ena kanyũmba angĩhe njikarage, njethage irio. Tondũ nĩwona mũthuri ũrĩa wathũkirie nginya maitho, nginya kũngũthithia, ta rĩu spinal cord ndaikara thĩ ũguo, ĩturaga ũtukũ ndihotaga gũkoma nĩ mwena ũmwe, nderirwo nĩ nerves, ndetirio 10,000 cia kũhũrwo mbica, ndikoragwo ndirĩ ndona, mbia iria ndĩronaga cia gũcangĩrwo nginya WhatsApp nĩ arata akwa thiĩ thibitarĩ ya maitho, nĩ arata maranjangagĩra. Angĩkorwo tu he mũndũ ũngĩndeithia, andeithie, na njĩre mũthuri ũyũ tondũ nĩ ekuona video ĩno, o ũrĩa ndatigire ndehera mũtumia ũcio wake, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhanagĩria, niĩ ndamũtigĩra tu Ngai na riũa, tondũ ndirĩ na hinya wa kũmũthitanga, kana kũmwĩka ũndũ, no Ngai ũrĩa wonaga thiri-inĩ, arondĩhĩria. Haya, tũkũrĩkĩria hau, ndirĩ kiugo na kĩmwe nguongerera, ũngĩkinya nĩguo. Mũthuri wa mũtumia ũyũ, ĩka o kaũndũ maithori macio matikakĩae gũgũkinyĩrĩra. Anyway, ndikwenda kwaria mũno, no ũngĩenda gwĩthitũra hihi tũkĩigue mwana waku is okay, but wakinya hihi wone nĩguo rĩ, do something, especially nĩ ũndũ wa indo icio mwethete hamwe. It's a painful one. Tũkũrĩkĩria hau. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center and Express Terrazzo and Tile Center. Ũngĩbatara gũkorwo ũkĩ services cia tiles ũndũ ũmwe na terrazzo, ngwenda warie na Express Terrazzo and Tile Center. Wona waiga waigua gũkũ nĩ ũkũheo discount. Mahũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0798 333 00798 000, na makĩria ya mothe no ũmahũrĩre kana ũmacerere harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, hau karũgũrũ nĩ ũkuona nduka yao nene ng'etheire barabara. Make sure nĩ wathiĩ ho nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩgũra cioro, tiles, wĩkĩrĩrwo terrazzo, showers, sinks na indo iria ingĩ ciothe marendia, accessories cia gwĩkĩra bafu na kũndũ guothe thĩinĩ wa nyũmba. Makĩria ya mothe nĩ ngũkwĩrĩte ũhoro wĩgiĩ project ĩ kũrĩa mwena wa Masinga, na no ngũgũtũma ũkuo oro rĩngĩ nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ wendete investment, na no korwo hihi nĩ ũrenda tũbeca ũrĩonaga mũico wa mweri. Gĩkĩ nĩ kĩa productive ndĩrakwenderia. Hena mburoti cia hau tũrarugũririe. Mburoti ici ti nyingĩ, nĩ nini mũno makĩria, na koguo ĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo ũrĩ part ya andũ arĩa mekũingĩra kũndũ gũkũ, ngwĩciria nĩ ũgũbatara kũhĩkahĩka tondũ tũraria ũhoro wa mburoti cia handũ hega. Masinga Boys na Masinga Vocational Training Institute ĩrĩ o haha, koguo I think 5 to 7 minutes ũgakinya mũgũnda-inĩ. Na ningĩ wona wagĩkinya haha mũgũnda-inĩ, mburoti ĩno no ũgũre wake hostels, tondũ ciana gũkũ ikĩrĩ nyingĩ mũno cia cukuru ciethagĩrĩra hostels gũkũ. Na rĩu koguo ũngĩgĩaka na wamenya nĩ mendete gwĩthamĩra nyũmba njerũ, no ciake wega, wake i bed sitter. Ngwĩciria we nĩ wona akombori a hinahi kĩgĩna kĩrĩa ũrĩonaga mũico wa mweri rĩ to kĩingaingĩ. Koguo tũtikũgirĩtie kuoya makĩria ma mburoti ĩmwe, ona no woe ĩĩka ningĩ no ũheo ĩ at a discount price nĩ Mr Maina. Project ĩno rĩ ti nene, koguo no nyende wĩhĩke. Mburoti tũrakwenderia 350 cash, ũrĩhe na mĩeri 3, 400 installment, ũrĩhe na mĩeri 4, deposit 100,000. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed, na title ciĩ tayarĩ, maĩ na thitima irĩ kuo, koguo gũkũ ti kũndũ ũragiĩka nĩ indo ta icio. Borithi haha ya Masinga Police Station ĩrigainie na mũkawa ũretwo Masinga Sky Lodge. All social amenities ciĩ kũndũ gũkũ, koguo no wega ũkĩĩhĩke nĩgetha ũtwarĩrie. Namba cia thimũ nĩ 0798 008008, ĩyo nĩ yakwa, 0798 008 008, kana 0720 203 721, ĩyo nĩ ya Mr Maina. Na ndikwenda kũriganĩrwo nĩ kũrĩa Naivasha. Tũraingĩria Naivasha. Naivasha twĩna tũburoti tũthaka mũno. In fact, actually ndika nĩ ũĩ Old Naivasha Road, he rami ĩtagwo Old Naivasha Road, rĩngĩ mamĩtaga Maĩ Mahiũ Naivasha Road. Twĩna project ĩ 10 12 minutes kuma Naivasha town, na wĩ rami-inĩ ĩyo rĩu ya barabara ĩyo nĩ kilomita 1. Koguo wĩ mũgũnda-inĩ nĩ ũrona rami, nĩ ũrona ngari ikĩhetũka. Ningĩ kilomita ta 1 na kĩanda nĩ ũkuona SGR ĩkĩhetũka. Nĩ mũgũnda we mwega ũtarĩ na mburoti nyingĩ, ũtarenderio goro. Mburoti cia 50 by 100 ciĩna title tũrendia 670 cash, ũrĩhe na mĩeri 3, mĩeri 4 710, ĩyo nĩyo installment. Deposit nĩ 100,000. Na mũndũ ũtarĩ wagũra Naivasha, this is a game changer. Na no korwo hiyo no wagũra Naivasha, but ndũrĩ wagũra handũ ta haha ndĩrakũrehera. Wona wahĩtũka mĩkawa ya Naivasha, barabara ya kũingĩra mĩkawa-inĩ ĩno mĩnene ya Naivasha, ndũgũthiĩ mũno, mũgũnda ũcio wĩ barabara. Tondũ when we are talking of 1 kilometer nĩ ũrona bara, na haha nĩ handũ ũngĩaka mũciĩ wa gũikara, tondũ hena majirani makĩte mũciĩ wa gũikara. Nĩ ũrona iria wega wĩ hau ya, na no kuona kĩrĩma kĩa Mount Longonot gĩtikĩrĩ haraya mũno, nĩ ũrahota gũkĩona view yakĩo wega. Gũkũ nĩ kũndũ mũndũ wothe wĩriragĩria kũingĩra Naivasha, this is your entry point. Ĩĩ, ngwĩciria nĩ kĩndũ wona ndũkĩaga kũbuku 2 kana 3 nĩ ũndũ wa ũrĩa hana. Twĩna mbica na video, koguo ũngĩbatara, talk to me 0798 008 00, 0798 008 008, twaranĩrie nĩgetha wĩgwatĩre o kanyamũ handũ haha. Makĩria mothe no ũkĩarie na CEO, ũngĩaga kũnyita nĩwe Rosemary, 0710 5508 94. God bless you so much. Bye bye. Make sure nĩ wa subscribe ũtanehera thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Na mami witũ, Ngai akũhe thayũ. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka. No ahutie mũthuri ũcio waku na acenjie na indo icio mwethete nake Ngai no amũhutie anyway. Ĩĩ koguo Ngai wa ihiko arĩ o kuo. Ĩĩ. Tũkũrĩkĩria hau. Bye bye. Nĩ ngwendete. Nĩ gũtungata ciana ici citũ na ũrĩa ihana na tũkomĩrĩria. Aca nĩ ndĩmwendete. Ĩĩ tia kũnjĩra mwĩre. Nĩ ngwendete mũno mũno tondũ mĩaka ĩrĩa tũrĩ nayo rĩ, rĩu nĩ ya kwendana. Rĩu tũmĩaka twitũ tũtũ twa mĩaka ya 70 rĩ, nĩ tũmĩaka twa andũ marĩkĩtie gũkũra, na rĩu kĩrĩa kĩrĩ ho nĩ kwaga ngarari, tũgaikara twendaine, na rĩu meciria nĩ makũhorahorera tondũ rĩu ona ũrĩa tũrauragĩrwo nĩ mbura rĩ, gũkiura tũkokagĩra ũtukũ tũcokagie mabati rĩ, rĩu Ngai nĩ atũrathimĩte. Nguvu za muujiza zinafanya kazi, Bwana waweza. Waweza, waweza, waweza yote. Kweli waweza. Waweza, waweza, waweza yote. Nilikuita. Nilikuita, ukaniitika, ukanikomboa. Kweli waweza. Ukanipa nguvu na tumaini, waweza. Hallelujah. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. So mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, ndĩ kũndũ gwĩtagwo mũtitũ-inĩ kwa mũthuri wĩtagwo Gacobe, kwa Njogu Mĩguĩ na mũndũ ũgwĩtwo Gĩthĩnji na acio angĩ. Ndiagĩcera kuona progress na nĩ ndakena nĩ kĩrĩa ndona ona gĩtarĩ kĩrĩku. Personally ndĩ mũkenu nĩ wĩra ũrĩa mũrutĩte. Tokai ndĩmuonie ũrĩa nyũmba ĩhana. Habari. Nzuri. Mko salama? Gũkũ nĩkuo kwa mũndũ gwĩtwo Njogu Mĩguĩ na Gĩthĩnji. Ũri wa mbica ũka nĩgetha ndĩmuone. Na ti ndĩku by the way. Gũkũ guothe nĩ gũkũhakwo rangi. Na gũkũ kũhũrwo ki wega na gũkũ gũcoke kũnyerũkio wega na kũhakwo red oxide. Koguo tũrĩ o process-inĩ no tũthiĩte wega. Coka tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ, nona haha gakorindũ nĩ gathondeke wega, ketereirwo kome nĩgetha kanyerũkio wega kahakwo red oxide na hau hahurwo ki. Kwa nĩ gũkũhũrwo ki. Mũhũri wa mbica ũka. Ngwĩciria nĩ wona ũrĩa sitting room ĩigaine haha nĩho ndirisha ĩgwĩkĩrwo, ndirisha ĩrĩa nene, hena ndirisha ĩngĩ ĩrekĩrwo haha, gũcoke kũnyerũkio wega kũhakwo red oxide, mambo ikuwe sawa sawa, na ũguo no gũcoke kũhakwo rangi wega. Hena bedroom ya aciari ũrĩa twamwĩrĩte nayo ĩgũkorwo ĩ haha nene mũno makĩria, gĩtanda kĩigwo haha matigwo na space ĩno yothe, na gũkũ no gũgĩthondekwo kũhũrwo ki na kũhũrwo kĩrĩa plaster. Haya, hena bedroom ya airĩtu nĩyo ĩno nene biũ, nĩ ĩkũiganĩra gĩtanda hau na iganĩre gĩtanda haha na ĩtigwo na space nene mũno, na no ĩgũkĩhũrwo ki gũgĩnyorokia wega biũ, toguo na kũrĩa kũnyoroketio, kũnyorokio wega thĩinĩ, maũndũ makorwo me sawa, gũkũhũrwo rangi na gwĩkĩrwo ceiling. Alright? Good. Ndikana muona ceiling ĩ gũkũ igũrũ, nĩ gũcoka ĩhakwo rangi ĩno, ĩhakwo rangi wega yothe, maybe wa white, ĩhane kĩndũ gĩthaka. Hena corridor twekĩrire haha, ĩno nĩ sitting bedroom ya aciari, hena corridor bedroom ya airĩtu, ũguo kuu ũkoimĩrĩra riko. Rĩrĩ riko. Hii ndio kitchen. Na nĩ twaigire kitchen tũrathondeka rumu igĩrĩ tondũ nĩ tũgũthondeka gathitoo ka riko handũ hangĩigwo tũindo na ho marugagĩre haha. Unaona? Good. Gũkũ tũtigũbatara ndirisha tondũ kwĩna mũrango ũrekĩrwo na ũrĩ accessagĩrwo haha. Kwa hivyo hakuna maneno mingi. Very good. Haha tũtirecirĩtie ũhoro waho, tũtietharĩte mũrango ũyũ. No mũthuri ũrĩa atũsupplyagĩra material oiga nĩ egwĩkĩrithia mũrango ũyũ, tũrakiuga Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ tũtingĩkĩiga haha hatarĩ mũrango nĩ ũndũ wa security. Good. Haha nĩho harekĩrwo, harenjwo kĩoro. Ũngĩrora nĩ kwenjwo kĩrenjwo. Mũhũri wa mbica okorwo ũkĩmũrike wega. Gwĩrĩrio haha angĩkorwo ndũrĩ phobia na irima nĩkĩo kĩu mwakĩona. Good. Rĩu ũguo nĩguo kũhana. Ngwĩciria ũngĩrora wega nĩ ũkuona nyũmba ĩyo nĩ kĩndũ gĩthaka biũ na ndĩrĩkĩtio tondũ gũkũ nja nĩ gũkũhũrwo ki wega nĩgetha kiume gĩ kĩndũ gĩthaka. Tũkũmenya kana nĩ ki ĩkũhũrwo kana nĩ kũnyorokio gũkũnyorokio na nĩgetha mũciĩ ũcio ũgĩtwo mũciĩ. Ndikĩũĩ ene maroiga atĩa, reke tũigue woni wa twambĩrĩrie na jirani. Wĩtagwo atĩa? Peter Kanyora. Peter Kanyora, Ĩĩ. ũka mwana ũyũ Ĩĩ. nĩ ũndũ wa ũtheri. Ĩĩ. Peter Kanyora. Ya. Peter Kanyora atĩ waiga we wĩũ? Niĩ rĩ, Ĩ. niĩ ndĩ mũthuri. Ehe. Na ndĩ na ciana. Ehe. Na mũtumia. Gwaku nĩkũ? Harĩa, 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 harĩa na hau. Okay. Ĩĩ. Very good. Ta njĩra atĩrĩrĩ, aya mũwaine nao atĩa? Hi, hi, hi. Nĩ arata akwa. Ehe. Tũrĩ ũrata mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Nĩ mũthuri ũyũ ndaigua ta mũwaine mahinda maraya. Ah, ui, maraya. Nĩkĩ mwekaga nake? Ĩ, ĩ, nĩ, nĩ, nĩ nĩ, nĩ biacara. Ĩrĩkũ ĩyo? Kwendia ibungo. Kwendia ibungo. Ehe. Ĩĩ. Kwendagia ibungo? Ĩĩ. O itũra rĩrĩ? Ĩĩ. Ah, okay. Ĩĩ. Na nĩ ciakumĩririe? We, nĩ cia andũ arĩa atwarĩte. Ehe. Wega, wega. Watiganie nacio nĩkĩ? Ah, rĩu ndatiganie nacio nĩ tondũ nĩ ngwenda gũka kũrĩma kahũa. Okay. Ĩĩ. Kahũa nĩ kareka wega? Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Magwĩtaga atĩa rĩu gũkũ rĩtwa rĩaku hasa ithe waũ? Ithe wa Gĩthaiga. Ithe wa Gĩthaiga. Ĩĩ. Nĩ ũkũgeithia mũtumia waku? Ĩĩ. Nĩ ũkũgeithia mũtumia waku? Nyina wa Njeri nĩ ndakũgeithia. Ehe. Ĩĩ, tondũ haha, tũikarĩte rĩ. Ĩĩ. Harĩ na na gacobe. Nĩ ũguo. Haya, thank you. Haya, reke tũgeithio nĩ mũthuri ũyũ haha. Ĩĩ, rĩu ũtanathiĩ rĩ, ũngiuga atĩa? Nĩ thengiũ mũno. Ehe. Ngwĩciria nĩ nguoneka kĩrĩa, kĩrĩa-inĩ. Ũkuga atĩa nĩ ũndũ wa jirani ũyũ, maũndũ marĩa mahanĩkĩte? Jirani ũyũ rĩ, nĩ mũndũ mwega mũno. Ehe. Ona ndarĩ thĩna. Nĩwona Ngai nĩ amũririkana? Ĩĩ, nĩ amũririkana. Ah, thank you. Haya, rĩu ithe wa Njogu. Njogu. Ĩĩ. Ũkuga atĩa tondũ nĩwona rĩu maũndũ marorete kũrĩka? Niĩ rĩu rĩ, ndĩrona magegania ma Ngai. Ĩĩ. Ona ndingĩhota gũtarĩria. Ĩĩ. Tondũ ona ndiarĩ na kĩoneki kĩa nyũmba haha. Ĩĩ. No mũico mũico rĩrĩa barũthi okire mũciĩ ũyũ, Yes. nĩ atwĩrire nĩ agũtũthamia mũciĩ ũrĩa twaikaraga wa mami witũ, Ĩĩ. atwakĩre nyũmba. Ĩĩ. Na rĩu nyũmba nĩ ĩrĩkĩtie gwakĩka, Ehe. no nĩ ndigarĩrĩru maũndũ ma, nĩ ĩtigarĩte mĩrango, nĩ ĩtigarĩte ndirica, Ĩĩ. nĩ ĩtigarĩte gũthondekwo gũkũ thĩ kũhũrwo key, Ĩĩ. na mawĩra ma rangi. Ĩĩ. Na niĩ ona ndiarĩ na kĩroto atĩ nĩ ngaka. Ĩĩ. Ndaikaraga oro ũguo tondũ bũrũri ũkĩhana no ũkĩgwĩte economy. Nĩguo. Na rĩu ona rĩrĩa niĩ ndaiguire ũhoro wa nyũmba rĩ, Ĩĩ. niĩ ndeciragia nĩ andũ arĩa mahenanagia thimũ-inĩ, Ĩĩ. nĩo mokĩte gũkũ, Ĩĩ. ngĩhoya Ngai, ngĩra Ngai kĩmanjĩra na njĩra nene, Ĩĩ. na kũgĩe na ũtheri ũndũ ũyũ twaria. Okay. Niĩ rĩrĩa ndaiguire atĩ nyũmba nĩ ĩkwambĩrĩrio rĩ, ona ndietĩkagia. Ĩĩ. Rĩrĩa ndonire nyũmba yambĩrĩrio rĩ, Ĩĩ. Gĩkeno kĩrĩa ndagĩire ndirĩ ndakĩona. Okay. Ndĩrona andũ a kanitha magoka gũkũ kwĩhakikisha ĩ kweli nĩ ngwakĩrwo. Ĩĩ. Tondũ nĩ mũĩ bũrũri nĩ wakĩgĩire andũ a kũhenangania, Nĩguo. gũkahana maũndũ maritũ mũno. Ĩĩ. No barũthi nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno. Ĩĩ. Ona ndiũĩ ingiuga atĩa nĩ kũmũcokeria thengiũ Ĩĩ. na kũmwĩra Ngai amũrathime Ĩĩ. na amũtũrie thayũ. Ĩĩ. Ona ndwari itikanamũkuhĩrĩrie. Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ. Kwa hinya wa Ngai. Kwa hinya wa Ngai. Mamu amba ũmĩre Ngai ũke twarie. He Galaxy mũke. Mwĩre nĩ ũkwarĩ mũkwaranĩria. Ĩĩ. Ĩĩ. Mamu, amba ũtige gũthiĩ baba witũ. Ũkwĩra you are dear wife atĩa tondũ nĩwamenya rĩu mũthuri anaka. Rĩu nĩ akoragwo na igu, nĩ, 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 mũgambo nĩ ũcokaga. Ĩĩ, rĩu nĩ ũkũmwĩra atĩa? Ũkuona atĩa? Ĩĩ, we, mwĩre o kaũndũ. Athuri a Gĩkũyũ rĩmwe nĩ mũtũgũithagia tondũ atĩ ũkuona atĩa? Ĩĩ, tondũ rĩu rĩ, Ĩĩ. rĩu tũkĩrĩakĩre nyũmba, ũkuona twĩkĩirwo ũndũ ũrĩkũ nĩ Ngai? Ĩ, ti interview ĩramwĩka. Acha. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ũmwĩre my dear. Rĩu wendo nĩ wacoka biũ na nĩ mũingĩ biũ, tondũ nona nĩ ndaka ĩni. Rĩu ndũkamuonithie nĩ ithuĩ twaka, muonithie nĩwe waka. Ĩĩ. Maidia, rĩu tũkona nĩ ndaka. Rĩu tũikare na thayũ, tũrĩme indo citũ kahora, nĩgetha Ngai Karenge. nake atũrathime. Nwarĩkia. Ĩĩ. Ndũrutana kĩmoni ũmwendete. Nĩ ndĩmwendete, ĩĩ, nĩ ndĩmwendete tondũ Tia kũnjĩra, we mwĩre. Nĩ ngwendete. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ gũtungata ciana ici citũ na ũrĩa ihana. Ĩĩ, na tũkomĩrĩria. Ĩĩ. Maitũ. Ngai arathime. Rĩu rĩ, nawe ĩra mũthuri kaũndũ rĩu. We nĩ ũranyita ũrĩa ngũmwendaga akwĩre, tiguo? Mwĩre. Rĩu rĩ, Ĩĩ. nĩ niĩ ndakena nĩ nyũmba ĩno, Ĩĩ. tondũ nĩ njakĩku. Ĩĩ. Na rĩu Mwĩre tondũ nĩ wanjakĩra. Tondũ nĩ wanjakĩra. Ĩĩ. Na rĩu nĩ tũgũcoka kũmenya ũrĩa tũkũbanga indo iria iratũthĩnagia. Rĩu nĩ tũrĩonaga ha kũbanga. Rĩu ndingiuga Ngai arathime ũndũ ũcio kuma tene na tene, na ũguo ũrahotire kũrahotire gũtonya ũhoro wa nyũmba, andũ acio mathiĩ makĩrathimagwo nĩ Ngai, o mũndũ rita rĩake, o Mamu, ndiĩ mũndũ. Ndĩrakwĩra ũcokerie andũ, niĩ ndĩrakwarĩrie mũthee, tigana na andũ. Njarĩria. Nĩguo mũthee atĩ njarĩrie, nawe nĩaragie kũ. Rĩu njuge Ngai akũrathime na tũikare na thayũ. Kĩrĩa tuona rĩ, Tũkarĩa. Tũkarĩa o kahora. Ndũkũmwĩra nĩ ũmwendete? Aca, nĩ ndĩmwendete. Ĩ, tia kũnjĩra, mwĩre. Nĩ ngwendete, ĩĩ, mũno mũno, tondũ rĩu mĩaka ĩrĩa tũrĩ nayo rĩ, rĩu nĩ ya kwendana. Ĩĩ. Very good. Ai, ĩni hau akĩrĩ hega. Yake nĩoka wega. Mũthee, ndũngĩongerera kaũndũ mũthee? Ĩ, ta kau gakwĩra nĩguo ũrĩa goka wega. Ĩĩ, nĩgoka wega. Ũkĩmwĩre o kaũndũ. Rĩu tũmĩaka twitũ tũtũ twa mĩaka ya 70 rĩ, nĩ tũmĩaka twa andũ marĩkĩtie gũkũra. Na rĩu kĩrĩa kĩrĩ ho nĩ kwaga ngarari, tũgaikara twendaine. Na rĩu meciria nĩ makũhorahorera, tondũ rĩu ona ũrĩa tũrauragĩrwo nĩ mbura rĩ, gũkiura tũkokagĩra ũtukũ tũcokagie mabati rĩ, rĩu Ngai nĩ atũrathimĩte na Ngai nĩ atuonekanĩire. Ũkuona atĩa? Ĩĩ, ngiuga Ngai nĩ mwega, tondũ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũico. Na rĩu ũhoro wa kurĩrwo nĩ maĩ rĩu nĩ watũkinya mũico. Ĩĩ, nĩ Ngai. Good. Rĩu rĩ, mam, rĩu twĩre atĩrĩrĩ, ũrona atĩ maũndũ magĩthiĩ atĩa, na nĩwona rĩu kanyũmba nĩ karũgamire? Rĩu niĩ maũndũ ndĩrona magĩthiĩ o wega. Ĩĩ, wega biũ. Ĩĩ. Ĩra andũ aya kaũndũ, macokerie ngatho, tondũ rĩu nĩwona tiga nĩo rĩu nĩwona ũngĩrĩ o harĩa. Rĩu andũ Imagine makũruta kanyũmba ka mamu wao, magũtwara haku rĩu. Matwara. Rĩu nĩũraigua wĩ mũtumia, ĩni? Ndĩmere atĩrĩrĩ, nĩ ndũraga njorotaga ngera mũthuri ũyũ, rĩrĩa tũkagĩa mbeca nĩ tũgaka harĩa. Na rĩu mũthenya ũcio nĩ mũkinyu. Na nĩguo ũyũ. Rĩu ndingĩmera atĩrĩrĩ, Ngai athiĩ akĩmaikũrũkagĩria irathimo, irathimo iria itarĩ mũhaka. Ĩĩ, Thank na you so mũndũ much. agĩa kaũndũ gake, akagĩa na andũ makũmũtirĩrĩra toguo mandirĩrĩire. Ĩĩ, mũno mũno. Thank you so much. Na niĩ ndingĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩguo tugaga o ingĩmwĩra rĩu, na niĩ ndingĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũgĩ support haha hatigarĩte, tũrabatara mĩrango na ndirica, nĩ tũbatiĩ red oxide, nĩ tũbatiĩ kũnyorokia gũkũ guothe na koro gaka karũgame. He maũndũ matigarĩte. Andũ a Ngai, mwĩrutĩrei, nĩ tũgũbatara rangi. Kanyamũ kau ũgũikia gatikwaga kĩndũ kangĩgũra. Ũngĩbatara tũgũtũmĩra list ya indo iria itigarĩte, nĩ tũgũgũtũmĩra nĩguo. Koguo nĩ ndingĩmwĩra, ĩĩ, mwĩtĩkĩre kũheana indo cianyu. Namba ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩ 0718 4433 33, 0718 4433 33. Na nĩ ndingĩmũcokeria ngatho, na nĩ ndingĩkena mũno, ĩĩ, mweka ũguo. So mũrathimwo mũno. Bye bye, asanteni sana. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, Anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.